mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Right, thank you so much. We are back. Metaboni Kameme Kayokamo again live on Facebook. A very good morning. Tuthiete wega tugicanjamuka na goko ni gwa Kameme Kayokamo again. Ni gatho Luciano atakuweko Kenya on the 22nd of November kumatha 11 hwaini kore ASK the Dome na ni urerwa ni 2500 regular, VIP ni ngiri 5, VVIP ni ngiri 8. Maudo magakorwo me very good and very nice. Are you ready? Yes. Shina milioni, shina mili, shikamita. Funua flavor, pata mita. Negwa Fanta marakwira hindi no mena kihitahitano gya kwihotanira mita emwe. Wagura soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stony, Crest kana Novida. Wakunura soda ni ukuona code iri thiini wa nyota utume kuri 40111 ukagĩa na mweke wa kwihotanira 1 million. Kumenya maige uria ungifunua flavor ikara mitambo-ini ya Kameme Kayokamo igi. Shikamita, shina milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. Airtel rimarakwira smart bundle imetosha. Wigire 7GB o kiumia, dakika igana rimwe cia kwaria guthie network ciothe na free Airtel to Airtel calls ucokeri transaction fee ya 100% thini wa Airtel Money ta airtime hari thogora wa ciringi 300 tu. Hihinya *544# wigire network ire rakura ni hinya muno. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayokamo igi. Wenda guthie gucera matauni maria manene kuria China directory kuma Nairobi. Riu na your best flying partner niwe Emirates. Ukifly na Emirates ukinagira free wifi ugaikara uri connected no ririera-ini. Entertainment channels ni 3,500 ukahota kuhuruka wega na to uguo. Emirates mena world class hospitality. Kumenya maigi megi Emirates ni tora huke hamwe na gatonyo wa Bugwa na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayokamo igi. Fly Emirates, fly better. Kameme Classifieds. He family yaku wikaro, hado prime, hado accessible na serene. Hado tihagi ni haha Dekio Beula Estate, kilomita 3.5 kuma Kangundo Road. Ni project njega muno ureheirwo ni Dekio, kabuni yoikaine muno na wendia wa migunda, kundu kwega na thogora affordable ta Dekio Bustani. Dekio Beula Estate ni controlled estate iria urenderio milioni 1. Ukariha na mwaka umwe interest free. Tusherere Hughes Building kana utwaririe kugerera sales@dekio.com. Namba ni 0709-327-900 0709-327-900. Kameme Classified. Wewe goja kidogo ni TBT muthenya wa mothe. A very good morning na niye jetagwo a baby top Na nigeto chef gathemba the team master. Ni wageithio ni mundu gwitwo Angakere. Angakere nimesalimika sana. Nidaona mundu gwitwo mheshimiwa Kurio wa Thogori. Etereire Njorua ya Kothi. Gogi Isaac akoragwo kundu gwitwo Mambatha. Boni wa Brimac Electricals kuria nyama kima. Ni wageithio ni Jaba aka Joy wa Macharia. Mundu gwitwo Jose wa Prime. Wageithio ni Grace Shege. Mundu gwitwo Grace wa Samira Mobile sageithikire ho. Shege akoragwo kure gwitagwo Texas. Yes. United States of America. Salimika sana, salimia Karaoke Enjoy huko. Wabei wage the right ulikumiss jana hatuku kuona usijali. Waithera Joroge Generator. Fiona akiwa huko UK. Vincent Araiga Emetaboine. Yes, Amigunya. Kerero Wilson Emetaboine. Mudogo wetu Kerry wa Uwezo Tours. The Don Araiga kama kawaida. Yes, mudogo wetu Sylvia Nyaga. Simon Kabu Jabo Araiga Emetaboine. Kuria P. Na Geitheri Morin Kabu. Salimika sana. Asante sana Waithera Kamao. MC Kasharie Korea na Gilgil. Roger ako mitamboni. Yes, na mudogo wetu Kristo na Kiare Korea Gilgil. Simon Murashiraiga tupatane ngemi. Unajua ni one of my sponsors kule Brick Security. Yes. Na pale camp Yes, pale Shams Camp. That's my hiding place. They are flying all the way from Korea gwetagwo London. Nidona wamukira Araiga Emetaboine. Mwagi wa Hilary. Wamukira thiko ici akawira ndararuta biu.
Omokera Witú na riu mama wa mukira irara na mafans 70 followers omothi agena 400 followers amekuwa celebrity nikiwa mitambo-ini andakajigue Amokera Witú Njaramu agikomba araiga ekuo muno. Happy birthday Maina Arsenal wa Monica wa Kariobangi mundu gwitwo Jakubu wa Moline. Haya njira kana mitambo gwaku ni kinyite nigetha turehe Njorua ya Kothi very fast turabai time. Yes. Ni undu wa kindu gigwitwo mutambo waku ukiniambia imerudi. Njorua Yito is in the building. Anytime tunaleta yeye very fast. Tunatuambia Njorua ni Dorea Shege. Nice guess. Good guess, very good, well done. Yes, Jora Mwage Koba, happy birthday. As you are waiting for Metabo Sokerelie. Nyeri mumerudi. Tuambie Mr. Petkins na nyuki Metabo hana atia. Nakuru mumerudi. Moro wa Manchester ko hana atia nako uri. Shiro wa Naivas kubwa mumerudi. Yes, budogo to Grace UK me online. Asho ni online. Wabogo wa Hi-Res Audio Nairobi ko hana atia. Tell us. Please. Lucy wa Evergreen Wholesalers kuko aje. Wa Maragi wa Johi. Yeah, tell us kana shokire John Levictus mitambo imerudi. Imerudi woye. Na dakika 47 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahota Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Right. Share data wega thajega ndireterera unjire mutambo gwaku ni ucokire. Pastor Karoki arajira 92.3 Muranga bado. Ndũngĩtigwo nĩ Njorua ya Kothi honestly. Tutirenda ũhĩtũkwo. Tutirenda wage kuma introduction kuma hare igoro ati turudia tutataka kurudia. History hatutaki kupita walai. Jeff Mwangi arajira Thika bado. Jeff Mwangi Thika imerudi. Lydia Mwangi Thika ko hana atia. Shiro wa Naivas kubwa ni mucokeirio kwanyu. Yes. Tigocokerio riwa ni rihetũkire. Sana outage Nairobi Nairobi mitambo sawa. Mitambo goko ndera affect on other towns. Nyakianda Muthiora, how are you? Good morning. Na usalimie ule rafiki yetu. Gerezi gaithuma Luton Market. Asalimike sana. Githua wa Juja Farm. Dona mundu gwitwo Kenywa wa Farmfort. Jora mwage koba dogo. Dona mundu gwitwo Kameme mitambo-ini. Thika. Maura wa Manchester mitambo-ini. Atogetherie Mwaura wa Upendo. Thika mageithie Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Magigazima ni gakinyire. Gaithika muno. Gatikegeithie Shiro wa Zima. Ungimenya magigazima ni kariku. Magigazima ni kare kaugire ni karenda mundu twigithuragia. Aya ni koire namba. Aya. Turarangia. Ni ngumwira. Karathira hau handama karetiria namba hau. Ni ngumwira what will do. Wakiki mitambo-ini kaiciaro manager gai. Wakiki mitambo-ini shohe mage kinyira tene muno. Kimwa ndawa marigiti. MCA ikonya. Aha esa. Maina baba jetereire Njorua. MC wa Muting'oe. Njorogetere Kadero akorago Eldoreti. Ndero tu marauga matwetereire muno. Shoba wa Sherehe HQ. Thank you. Kule Muranga asante sana. MCJ. Yes. Anakiarauga mitambo-ini muno. Thank you. Wageithio muno ni Shiko Alice. Anatusikiza kwa mitamboni. Mitambo nataka kuambiwa Stacy mimi nataka hiyo simu ndio nione kama wanasema mtambo imerudi ijarudi nini? Yes, tuambie kama mitambo imerudi kwenyu. Wacha tuweke kaoldis kapoa. Ndio mitambo ikirudi turudi Njorua. 99.9 bado ni hadasa wa boy. Jane Kuria wa tetu arauga bado korero tweka kuria Githiga gutire na security. Ndiye tukwira warore tondu kuno tukirire Mheshimiwa Ruth toriri.
ona no idwaya twehete irone andu othengi nyamburu tukioho tugethamio na no idwaya twambane irone andu othengi nyangati twatwetwo rukungu ni nyakeru gikuyu ngai akiuria mbura tukihanda andu aitu mutikorwo ni hinya kindu kioma ni uthingu wa mwiri na wendo wa ngai urumenya mbo hinya witu umagwo kuri ngai aria tongoretie matingiura gikuyu nithuĩ twarĩ kuo na no idwaya nyumba ya mumbi ende atwanyarirwo ni andu athe niguo ngai atwongagirira muno andu aitu ciana ici tuciarite tondu ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo eri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa ngai kahĩka wariganĩire iganjo nyakero na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo Kenya takĩrĩruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake miro nĩ akuire kĩugire keitwetere itua rĩa ngai Are you ready? Are you back? Mumerudisha, muko sawa? Ati huyo ni Karogo, huyo ni nani? Ati dama fungue shop ya simu Jiro, sawa? We are ready, I'm ready. Are you back? Nyeri tuko sawa? Nakuru tuko sawa? Oh, we are sawa. Narok tuko sawa? Good morning, darling. Hi, sweetie. Yes. Mitabuni Kameme, I'm waiting for Njorua. I'm excited. All right. Do the honors. Nipe firimbi. Firimbi ni yangu. Wewe uko kuongea. Unaongea na upulize.
Man. Yeah, man. Here we are. Hey. We are here today introducing On the 18th of September 2025. Not this one down. Andika chini usisahau kwenye vitambu za kumbukumbu. That on 18th of September 2025. Atekalewa Monyoro, relax. Tumesimama bana. Yeah, we are doing you the honors, As the guest. Allow me to introduce the guest. Wa leo. Haya nikiongea moja unapiga filimbi sawa. We are introducing guest wa leo 18th of September 2025. The GOAT. The game changer. Ndio sasa introducing Njorua. Thank you, ladies and gentlemen. Yes. The guest is here. The one and only. The one and only. Unarudi huku. The guest is here. The guest is here. Yes. Is here. The guest is here. The guest is here. Yeah. We are honored. Yes. 8.4. Yes. We have never had this. Yes. We have never had this. Yes. The guest Yes. is the star, the GOAT, Yes. the lion, Yes. the champion, The conqueror. the conqueror, The game changer. the super guest, Yes. the Njorua is Dr. Wanjika. Can you imagine? Yani Dr. Wanjika ajiamini. Yes. Anasema ni Medho, ni Dhang'wa, ni Uhuru, Yes. ni Wamonyoro, Yes. ni wewe. Wewe ndio the GOAT. Wewe ndio game changer. Wewe ndio star. Bravo. Na unakuja virtually 0702 966 122 0702 966 122. We love you. Welcome to the show. 18th of September. Our super guest, the GOAT. 10K live. Hii hata tunafanya tumesimama. Call us today, man, and tell us your time. Twende. Ngoje. Uhuru wetu, Wamonyoro wetu, hiyo yote kubwa. President wetu ni Muthikĩrĩria. Are you ready? 0702. Wewe goja. 0702 966 122. We love you. Wow. Ngoma hizi. Amjamini Ndio nini Njorua yani amjamini. Tareke Caroline wa ithaka akiri we Njorua. Tahura thimu kwa so riu. Mwina William Muigai. Karo ka M-Pesa akiri inyu mutihure thimu. Inywe ne inywe. Magi wa Wanjiru. Inywe ne inywe mwe. Inywe ne inywe. Inywe ne inywe Njorua. Gutangigikorwo nongi. Yes. Ati wenda millionaire Njorua. Yes. Wenda hoka Njorua. Wenda dagitari ni Njorua. Wenda mundu wa thoko Njorua. Wenda comedy Njorua. Wenda washman Njorua. Wenda ikanga Njorua. Wenda muboda Njorua. Turacoka nawe right now. Thutha wa mohoro na tutirario ndungi ukahaha unyite ogeni Njorua onawe umeti Oka. Mugeni witu wa gitio ukirite ari othe manoka
the millionaire, the 10,000, the 1,000, the everything is our own goat. Yes. Dauma mwena kure rugito. Hara rugito twandikagira mohoro ndoka ndengerete ndikionere Njorua. Ikirugurio. But is it worth it? Is our listener worth it? Extremely. No harea uria ikwambite go package uri ona nini atuma njugire na nogo ici. Is it not worth it? It is worth it. Yes. Actually. Yes. Ona maita bare maigano na mona koromukio ya thimure. It is becoming very interesting to listen. It is the best. To them directly. Yes. It is the richest you can ever have. Yes. Very good. Orenda kumathecithia thaa ici kana twambe tuwe thimu igiri. Kende bahe horo nigetha munyitithanie mucibi. Very good. Turacokereria na Njorua itu ya Kothi etagwo ndagitari Wanjiko atwire arutagira ku rugendo rwake aikairi atia arorete ku Yes. ni mari kwaragerera haha mitambo-ini ya Kameme kayo kamoige. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Ngiuma njari uria mundu rumeumaga njari ona ndire kindu nyuma nakyo ndagwatia tawa kugwatia tawa niguo njiguire twana twari. Wale honorable members walichaguliwa na watu. Chapter 6 of the constitution inasema wawe na discipline. Ipanuliwe tupate nafasi ya kazi, tupate investment hapa. Sasa tumeona Kenya mzima sasa viongozi wameanza sasa kupangwa pale State House. Na tunasimama kidete tudai haki zetu. Huko State House sio Intercontinental Hotel watu wanaenda kukura na kuchukua pesa. Oma, weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Arutani ya University ya Egerton Njoro guteterithia gitumi kia arutani ya University bururi-ini kuigamira thi na family mweto rito kia bu gutariria kigiriko gia kura kwa mwana wao. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shira. Riri arutani ya university ma muingi bururi-ini mambikite mugomo arutani ya Egerton University iri gicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni mateterithitie itumi ciao makiuga ni thirikari kwaga gukinyaniria ngirimiti yao iria mekiraneire kirore ta uria mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki aratariria. Benjamin Ruto mwikariri giti wa kiama kia aruti wira university-ini wa Egerton augite thirikari ni yagite gukinyaniria ngirimiti ino undu uria ucungiriirie o kuigamiro ya uthi. Ya kwanza tunataka CBA arrears yetu 2017-2021. Ya pili kuna 2021-2025 which is 2.73 billion shillings. Tuliahidiwa ilipwe in 3 phases. They paid 1.5 billion, imebaki zile zingine hadi saizi hatuna pesa yoyote. Ya tatu hawajaanzisha mazungumzo ya CBA yetu 2025-2029. Grace Wanjiru mwandiki mukaru wa Wasu akiuga maigite miro ya uthi nige mbeca ciao cimakinyire. Ni twa launch mugomo uyu na twaiga riu gutire wira ukurutwo thiini wa university no o nginya hindi iria thirikari ikaneana mbeca iria cicitu na twathwo ni anene aitu aria me Nairobi tucoke wira ni tugacoka tondu ni twitikitie bururi uyu wina mbeca na tondu mbeca citu ni cia budgetirwo no muhaka tuneo mbeca citu. Riu arutwo thukuru-ini uyu magithingata thirikari kuriha arimu niguo mathomo macokererie mwena uyu. Thirikari ina mbeca ici irathi kiuganga empowerment fund matuke mahengere ma lecturers guku nigetha matuthomithie. Thirikari ni irekererie mbeca, irekererie lecturers mbeca nigetha ona ithuĩ tuhote guthoma. Ni tondu nguria thirikari atiriri lecturers ona magoma ri ithuĩ twaguthoma ri rucio rwa bururi rwiku. Kuma thukuru-ini wa Egerton gicigo bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru, Kameme FM itagwo Wanjeri wa Kariuki. Family imwe ya kuma itura ria Tũgũrito kaunti-ini ya Kiambu ĩgũmĩirwo nĩ kĩgirĩko thutha mwana wao ũkoretwo na wathe kũra kuma mũciĩ na njĩra ĩrĩ kĩriga ta ũrĩa mwandĩki witũ Zakari Kamau wa Njũgũna
aratarĩria. Nĩ aratwĩkire wa gũthiĩ na tũtinamenya kũrĩa athiĩ tũmwethete nginya thaa ici tũtirĩ tũramuona. Nĩ mũgambo wa Eunice Njambi Karanja ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩa Tũritũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire nyũmba yake thutha wa mwana wake ũretwo Samuel Karanja wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na ũrĩa ũkũrĩte arĩ na wathe wa kũigua na kwaria kuuma kwao mũciĩ na njĩra ĩtarĩ ĩramenyekana thikũ 3 hĩtũku kũrĩa igeria rĩao kũmwetha rĩtarĩ rĩragĩa na umithio gũkinyĩria rĩu. Ena thĩna ũrĩa wĩtagwo wa autism ndoĩ kwĩyaria na ndangĩhota kũheana information njega ndoĩ kwandĩka ndoĩ gũthoma. Karanja ũrĩa nĩ mamawe andũ a nyũmba na arata nĩ maraikia ihoya kũrĩ arĩa mangĩtũngana na mwana ũyũ kũmamenyithia nĩguo macokwo nĩ thayũ. Tũikaranĩtie nake ona na autism ĩyo na nĩ mũndũ wendete andũ ona nĩ ageithagia andũ ona okorwo ndarahota kwaria wega na nĩ tũgĩte na ihoru mũno. Na nĩtie nake wega nĩ mwanake mwathĩki ndarĩ mbara na tũkaigua twĩna thĩna mũingĩ mũno koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo amuonete no tũhoe mũno atuĩke wa gũtũhũrĩra riboti. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njogona. Na twarithia bodaboda Gatanga Murang'a nĩ marahobanĩirie ceceni nini ya borithi na wabici ya cibũ itũũra-inĩ rĩa Makwa marahũra icicio no ho gũthũkangia maratathi ma bata gũkĩrĩkana he mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũroragirwo na nduthi yake ĩretharwo nayo maraumũrũrũkire kuma mwena wa Gatanga nginya Makwa Gatũndũ magĩkũa mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo kũu ta ũrĩa mwandĩki witũ Lawrence Kariuki aratũtirihĩra. Atwarithia a bodaboda matanyihiire 200 kuuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahithũkĩire bũthiti ya borithi hamwe na ofici cia cibũ na mũnini wake itũũra-inĩ rĩa Makwa wadi-inĩ ya Shaniama na Gatũndũ ya Rũgongo makiuga kwĩna mwĩkũĩrwo wa ũici wa nduthi ĩrairwo ũmwe wao kũu mwena wa Gatanga na atĩ aratigoragwo na atĩ merĩtwo nĩ mũganga atĩ mwĩkũĩrwo ũcio rĩu ahingĩrĩtwo bũthiti-inĩ ĩyo ya borithi ya Makwa ndeto ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. Ũyũ haha nĩ OCPD wa Gatũndũ ya Rũgongo Samuel Kidor agĩtarĩria makĩria. Unajua jana ndio nimesikia kuna pikipiki ilipatikana na wananchi ikiwa ndani ya mto. Iwovyo Sokalete station. Kawaida tunajaribu kufanya uchunguzi na kutafuta mwenyewe. Bahati mzuri Sabueli akakuja akasema ametambua wenyewe. Kitambo hata Sabueli ndiye aliletea pikipiki. Ile kwenda tu hapo kwa station kufanyia uchunguzi. Jamaa wakachukua pikipiki na nguvu. Leo wakarudi wakasema ati wameambiwa na mganga tayari askari wameshika hiyo mtu. Walikuja kubomoa nyumba za askari. Wao walikuwa na allege mwenye pikipiki ni kama aliwawa some days ago ambaye hatujathibitisha kama kweli mwenye aliwawa ama namna gani. Ihinda-inĩ rĩu mũnene ũcio wa borithi nĩ igĩte ti wega mũingĩ kuoyaga watho moko-inĩ mao no ithenya-inĩ rĩu makarekaga watho tuĩke wa kũrũmĩrĩrwo. Sisi kama station kama zenu zinaweza sasa community wajue it is very wrong. At the moment kiti ambaye inahitaji uchunguzi imeletwa kwa polisi wawachane naye. Bila sababu walishikashika hiyo pikipiki tukisema sasa tutashika watu wote tukisema ni waizi. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mohoro mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Njogu wa Shira. Njogu wa Shira. Yes. Gũtirĩ mũndũ makĩtie ta Njorua ya ũmũthĩ. Ndetĩkagia we nĩ Njorua. Njorua ya ũmũthĩ nĩ ya maka. Atĩ reciria atĩrĩrĩ. Atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire marĩtwa macio maiguaga. Ithuĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire Njorua ĩno ya ũmũthĩ. Exactly. No nayo aijitira. Can you imagine aijitambui? Tondũ rĩu ona ũngĩkĩrehe thũng'a ya gĩkĩro kĩrĩkũ rĩ nĩ kĩrĩkũ acoke ũcio akorwo na ndarathikĩrĩria rĩ ũyũ yes tũtingĩtambũra ĩni ĩyo ti Njorua rĩu niĩ nĩ ndamaka nĩ Njorua yo mũthĩ ĩrekunya nĩ ithuĩ atĩ kai Ngaretĩkia nĩwe Njorua nĩ ithuĩ ya Obina nĩ ithuĩ maugaga tũkorwo twĩkĩrĩire icio ĩno nĩyo Njorua ĩrĩa serious tũracokereria in just about 3 minutes. Yes. Nĩguo tũtigakĩigue arĩa tũkĩiguaga rĩ arĩa tũmenyerete kũigua rĩ acio nĩ moĩ tũmehoe matigeke atĩ tũrenda Njorua iria tũterega kũigua na thikũ ici nĩ matuĩkĩte very obedient tũiguaga very new voices na nĩ purely Njorua
ya Kothi. Special dedication to our own who has built this Kameme and built us, and our boss, the boss, the himself. conqueror, himself, herself. Wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo Kenya yothe handũ ya arũma kũrĩ na makĩria ma M-Pesa agents 340 arĩa marĩ hakuhĩ nawe na meharĩirie gũgũtungata ũndũ ũrĩa ũtũmĩte motungata magũtũmana kũruta mbeca mahũthe na njĩra nene o harĩa hothe ũrĩ na mũteithia o hau hakuhĩ nawe. Safaricom popote ulipo. Kameme Mwago wa Kameme kayoka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mugeni thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayoka mũingĩ. Boss ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Are you ready? For Njorua yetu ya leo. Yes, we are ready. Good afternoon, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon to you. How are you, Njorua? Kothi, hi. I'm very well. How is Gademba? I'm very fine, sir. How are you? I'm very good. Jetawa kifoi wake mani. Kifoi wake mani niwe wewe Njorua ito ya Kothi ũmũthĩ wĩkũ? Thank you so much. Gũkũ wĩtagwo Hunters Mwiki. Nĩ wakena nĩ gũkorwo wewe Njorua ya Kothi? Ona ndaigua ndahũra atuĩka line busy ndacoka ndaigua ti ndeciria mũgwĩkĩra itangatho ndauga oi Ngai baba nyitĩrĩra. Oi Njorua itũ. Nĩndakena mũno ndĩ ndahota kũingĩria thimũ yakwa kũu kwanyu. Gũkũ Hunters wĩkaga atĩa Njorua itũ ya Kothi? Ithuĩ twendagia thabuni wa ĩriũ. Thabuni wa ĩriũ. Oh, hau Hunters. Na kũnunga wega dauni. Wow, kũnunga wega? Dauni. Dauni nĩ kũ Njorua itũ ya Kothi nĩgetha tũnyite ithuothe thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ Hunters gũkũ wĩtagwo Kasarani. Yes. Rĩu kũnunga wega dauni nĩ kũ itananyita Njorua itũ ya Kothi? Dauni nĩ rĩrĩa ũhũraga nayo nguo. Nĩ ndamenyita. Ĩno ya kwanĩka. Nona ta Starsoft. Rĩu yanyu nĩ ndanyita. Rĩu itũ nĩ dauni. Njorua itũ ya Kothi we nawa nĩ ũhangire. Rĩu mũtumia waku wetagwo atĩa Njorua itũ ya Kothi? Oi mũtumia wakwa wetagwo Gladys Wangari wa Kĩboi. Akĩrĩra. Mwarutanire kũ? Ndamũrutire o Njoro. Wamũrutire Njoro. Ina gwitũ nĩ Kieni. Kwanyu nĩ Kieni. Wĩtagwo Tanyai. Wĩtagwo Tanyai. Yes. Ngai nĩ mũrathimĩte na tuona Njorua itũ. Ni kamwe getagwo Bunny Splendor. Bunnies. Baba Bunnies. Getagwo Bunny Splendor Nyambura. Rĩu wĩra kũu ũramũtwara atĩa? Tamami witũ. Tamami wanyu. Rĩu we ũngiuga wĩra ũramũtwara atĩa kũu kwanyu? Na kau kangĩ getagwo Serene. Aya. Ndutĩte wĩra. Ũkiugĩte wĩna kana kamwe? Ndĩna twĩrĩ. Nĩ excitement. Kamwe nĩ gekũrigania gũtiaga ũguo mũthuri. Mũndũ anyita ka microphone nĩ atukanagĩrwo kidogo. Tamakana nĩ microphone nĩ thimũ-inĩ wĩ Njorua-inĩ ya Kothi thĩ yothe. Rĩu ũkwĩra Akenya atĩa na arĩa maratũigua thĩ yothe handũ ya rũma wĩ Njorua? Matondũ gũkũ marauga ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre rĩ. Ngai me Njorua. Nĩ meyũmie tondũ tũgũgĩka atĩa? Tũgũgĩka atĩa ithuĩ? Ta tweterere Ngai ũrĩa gwĩka. Nĩguo dadi.
Riu nä ndakäigua å rä a må rakiuga kå u nä watåigua andå matirona toro nä å ndå wanyu må tikamake Njorua mwatå ne pä mbiru nä tå gå tå maga ng'å ri wa 10 mwendia ĩriũ twendia hä riå rä atå maga ng'å ri wa 10. Thank you so much. twä na må ndå wä tagwo Gerard haha må nengere Gerard tå igua thomete nginya kå reke arä kwä re må rehe. Yes, how are you? I'm fine Gerard. Thank you muno nä å ndå wa kwaria na ithuĩ no nginya inyuĩ nĩ inyuĩ Njorua ya Kothi no mũtirakä tä kä ona inyuĩ nĩ må rä kä å ndå kä ngä anga kä må nyitaga ithuĩ tå tirä na å ru oko må thikä rä ria gå kå Njorua no menye ona tå rariä tå rå gamä te ona ithuĩ tikaire thĩ Gerard kå wä kaga atä a gå kå ithuĩ tå caprayaga thabuni å cio wa ĩrio ndaũnĩ pad za always pampers cia ciana icio nĩcio tå caprayaga. Very good. Yes. Rĩu we ũkå twä ra atä a må ndå å gwä two Gerald rĩu ithuĩ tå rauga no one time aya ngai Jesus wä Njorua-inĩ no må ndå arä na mawoni make nä maku maciona wä Njorua-inĩ rĩu ndakwä ra Kenya makä yå mä rä rie yes må ndå harä arä wä ra å rä a rutaga ang'ang'ane nä guo nä tå kä ona gä a kå rä a. Thank you so much. Yes. God bless you so much Njorua itå ya Kothi. Reke ngeithie mami itå o mami wanyu peke yake nä å ndå wa ithaa Njorua itigeithanagia nĩguo matigeithanagia reke ngeithie ana Nyambura ya Kĩmani na Reverend Gĩcũkĩ. Thank you. Etanyai. Asante muno. Thank you so much. Kameme wa Kĩrumba Njorua itå kå hiana atä a nĩ kwega mũno niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ Njorua ya Kameme na wĩ ĩtĩkie we nĩwe Njorua ya Kothi ya Kameme njĩtĩkĩtie ũguo tondũ nĩ njiguaga ngĩenda gũka. Amen. wĩtagwo atä a niĩ njĩtagwo Kagotho wa Wanjirũ. Kagotho wa Wanjirũ we nĩ ũkĩte rĩngĩ we ndũrĩ woka rĩngĩ gũkũ niĩ ndirĩ ndoka haiaiaiaia rĩu niĩ ngĩkoragwo haha gĩkambura kĩrathimwo mbucĩrĩ nĩ mbucĩrĩ ũkoragwo nayo hau niĩ nĩ nyama nyendagia cia mbũri kabucĩrĩ o kanini no ngakĩrehe quality rĩu ũmũthĩ na niĩ ndakiuga nĩ ngũkĩenda gũkĩaria nĩgetha ngĩteithie ona bũrũri ũyũ witũ teithia ndagĩka ĩmwe tondũ nĩkĩo Njorua ciũkaga rĩu niĩ ngũmateithia atĩrĩrĩ. Yes my dear. Niĩ kuma rĩrĩa njikarĩte bũrũri ũyũ ngoretwo thirikari ici cigĩathana ya Kenyatta ya Moi ya Kibaki na ya Uhuru na ya Ruto. Wanjire ya Kenyatta ũkĩingĩra ya Moi na ya Moi na Kibaki na Uhuru na rĩu ĩno haya no maũndũ marĩa nyonete rĩ Njorua ya Kothi nĩguo rĩu no mũhaka ndĩkĩmarie nĩgetha ngĩgerie gũteithia thirikari ĩno ĩkuo taria baba witũ ngũmĩteithia nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Yes. Mũteithani ũrĩa ũrarĩ mũtaarani wayo gwĩtwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Kuria rĩ Mutha nĩwona nĩ akĩyeheririe ndũkĩreke ngĩteithia aya rĩu nyambĩrĩrie na president witũ mwarĩrie Njorua itũ ya Kothi ndĩkĩmwarĩrie ndĩkĩmwĩre atĩrĩ ihinda rĩu nĩ ikinyi ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkira ki akire rĩu rĩrĩ ti rĩa kũruta ti rĩa kwaria nĩ araria mũno rĩu nĩ araria mũno Njorua itũ ya Kothi reke tũikare thĩ rĩu nĩ araria mũno makĩria ngai agakĩria rĩu nĩ atige kwaria na atige kwĩranĩra kĩndũ orona kĩ icio eranĩire nĩ njega na ndiũĩ nĩkĩ kĩragiragia Kuria mwĩre nĩ ndĩrakũigua Njorua itũ waigua rĩu nĩ ndĩrakũigua baba rĩu kuma hau akirĩre rĩu hau tondũ niĩ kũringana na ũrĩa nyonete thirikari icio ingĩ twarĩ nacio rĩ acio matiaragia mũno thirikari ta ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki ndũngĩamũiguire kanua Kenyatta twahingũragĩra redio gũthikĩrĩria ngai nĩ ũrĩa tũtũrĩte tũtarĩ twamũigua no rĩu haha mũkarĩra maithori mwamũigua tũkarĩra maithori tũkoiga ũcio mũnene wa bũrũri akĩaria rĩu nĩ ũrona haha nginya Mwaũra nĩwe mwaria wa thirikari ndarĩ ũndũ akoragwo naguo wa kwaria tondũ nĩ makĩaririe
Rorona. Ndirona. Uyo agakiuga agakiambiriria uhoro wa sa. Barabara. Tubisia thitima. Guthoma. Riu guthoma o kaundu gothe. Atongoria matikoragwo mahana uguo. Riu ni mambe itari ni ndira mahoya mambe makire hanini. Urenda kuga atongoria ti akanua kaingi ta ithui. Ti akanua. Tariu uguo ta munini wa president iro tondu andingikega gukiuga uguo ri. Twere muthe niwe Njorua itu. Tondu ngĩigua nĩ makĩrĩ thimũ iria manyitaga andũ nacio rĩu. Niĩ ndingĩaga kuuga ũguo. Rĩu mũndũ ta mheshimiwa Kindiki rĩ. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe angĩaria arenda gwete wa Mũnyoro. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, atangĩtigana nake arute wĩra wake. Twetanĩrĩre nginya 2027 hĩndĩ ĩrĩa kura ĩgoka gũikio. Andũ no kũhatĩrĩrĩka marahatĩrĩrĩka. Ta rĩu gũkũ mabiacara ũngĩũka gũkũ gĩkambura andũ maikarĩte nja. Na ti kwĩrorera bara kana kwĩrorera ngari. Wĩra gũtarĩ tũrĩa andũ magire mbia. Ngaima. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Njorua itu ya Kothi tondũ we wĩna experience. Waiga andũ aya marahĩtĩrio nĩ kĩbeni nĩ kwaria mũno. Nĩ kwaria rĩu kwaria ũkaigua ũyũ aroiga mũndũ ũrĩa ũgakuhĩrĩria borithi arathwo na atĩ ũcio ũngĩ agoka akoiga mũrathe magũrũ. Rĩu rĩ ũkũrũmĩrĩra naku. Oh no. Nĩ magũrũ mekũrathwo kana nĩ mwĩrĩ. Rĩu nĩ gũkwenda gwakiugo na mũndũ rĩu ngorĩta mwaria wa thirikari mwaũra ũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda tu andũ maigua wananchi maigue rĩ. Twĩrwo nĩ thirikari. Mũndũ ũcio nĩ twĩrwo ũguo. Yes. No rĩu aya nĩ tũmamenyerire mũno nginya rĩu gũkonekaga atĩ ndokwaria maragia gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Ũkerwo barabara nĩ twambĩrĩria mũrandio nĩ twambĩrĩrio na gũtirĩ ũkahinga. Thank you Njorua itu ya Kothi. Ndakena mũno githĩ twakĩigua nĩ ndakĩheana kiugo. Waheana kiugo kĩega mũno na icio nĩcio twendaga tũkanorwo nacio gũkũ nĩ Njorua. Thank you mũno. God bless you so much daddy. God bless you so much. Njorua. Hello. Nyihanyihia kameme gaku Njorua ndũkagĩa na tabia itarĩ njega. Nĩ ndanyihia wakĩruba witũ. Kũhiana atĩa wũi Njorua itu ya Kothi wĩtagwo atĩa mam? Wũi njĩtagwo Ani Wahĩtoka na nyina wa Neema kuma Thangathĩ Mũkũrũ-inĩ. Wĩ Mũkũrũ-inĩ? Ĩni Thangathĩ. Thangathĩ? Ĩni. Nĩwe we wĩ Njorua itu ya Kothi kũu nĩkĩ wĩkaga Mũkũrũ-inĩ? Wũi gũkũ mũkũnyendagĩria atumia gũkũ waru, ngamenderia mboga, ngamenderia gĩtũngũrũ. Wĩ thoko? Ndĩ thoko handũ hingũrĩte. Ndũĩ we nĩwe Njorua itu ya Kothi? Na ngakena mũno tondũ ndatinda ngĩgeria thimũ ĩyo kuma ũrĩa mugire nĩ ithuĩ Njorua cia Kothi. Nĩ wakena? Mũno nĩ kwaria nawe wakĩrumba witũ. Nĩ tondũ we nĩwe Njorua itu na we nĩwe gĩtonga gitũ. Nĩguo wakĩrumba witũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa wĩ Njorua ya Kothi tũthome o kaũndũ ũmũthĩ? Rĩu nĩ ũrĩa ngwenda gũkuga na njĩra andũ aitũ kwanja mũno akĩrĩ marĩa maraiga ũguo nĩ ũru witũ rĩ. Ti kwega gũkũ tũraikara mũkũrũ-inĩ gwitũ. Ngai mũndũ araria o harĩa akĩrĩ. Nĩ kũũru ĩ. Haiya nĩkĩ mami? Rĩu reke ngwĩre. Tũhe ũhoro. Reke ngwĩre kĩndũ ta biacara. Igwĩte ikomete thĩ burati. Oi mami. Mũndũ ũyũ witũ nĩ ndiramenya mbeca kũrĩa aratwara. Ũrĩkũ rĩu? Ũyũ rĩu ũratũtongoria harĩa igũrũ biũ. Ngai nĩ twĩke atĩa? Kũndũ rĩu ũraigua kũndũ kũraheanwo 10 twakĩrigwo ndagĩtũrehere nawe tũkĩhe mũndũ 10 icio na ithuĩ narĩ. Mwendie nyeni. Tũkĩona kana nĩ gũgũkĩagĩra tondũ ka 10 ici wakĩrumba itũ iraheo wa ũũ rĩu ta njĩra mũndũ witũ. Nĩ kũũru mũno biacara icokete thĩ, ciana kũingatwo mathukuru. Tũtirahota gũcokia ciana mathukuru. No tũkĩũmĩrĩirie oro ũguo ngĩre andũ aitũ twĩũmĩrĩrie oro ũguo tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Yuraga na gĩkĩe. Rĩu inyuĩ mũrabanga mwĩke atĩa rĩu mami nĩ mwene ũcio? Rĩu tũrauga ithuĩ no antamu nyamũ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ no kaguca nĩtũgũkĩmũcokia mũndũ ũcio witũ ti mũũru. Nĩatũrutĩire wĩra tondũ ta gũkũ mũkũ nĩtũrareha ciringi 9 mũndũ gũthomithia mwana cukuru ya thĩ. Acio angĩ atĩ mũrabanga atĩa? Ithuĩ tũrauga o antamu acio angĩ reke tũthiĩ o antamu ĩ. Acio angĩ tũthiĩ o antamu tu ĩ. Mami. Tũcokie tu o ũyũ witũ ũgwĩtwo kagucia ĩ. Tondũ ti kwega wega. Tũgeithanĩrie kũu na thoko yaku ĩthereme. Nĩguo akĩrumba witũ. Na Njorua itikuaga. Tũtirakua ngoro. Ciĩtagwo soldiers. Tũgũcoka tũrumũke kĩũndũ kĩho ĩ. Nĩ kĩũndũ ũguo tũgakunũka ũguo ta makunũ. Tondũ nĩtũrehoka kwĩna mũndũ wĩna haha mathĩra tũrehoka mũno nĩtwetĩkia nĩ agũtũhe mwerekera. Thank you.
tucuririe tuonane na tukumirira wa kirumba itu. Thank you mami Witú, God bless you so much. Njorua. Hello Kameme. Hi Njorua. Wa kirumba muriega na gathemba. Yes turiega muno. Gitawo bukuria ri ha guko wa ithaka. We wa ithaka. Ni guko ndaguriti kwa nyama. Niwe Njorua ya Kothi we. Akire guo. Uraigua atia ngoro yaku iraigua atia we niwe Njorua? Niĩ ngenete tondũ ngeragia rĩrĩa yaingĩra mũthĩ nĩguo yaingĩra. Karibu sana. Kũu wĩ thoko ya nyama? No nĩ haraihu hanini no nĩ kĩndũ ndagĩka 10 gũthiĩ magũrũ. We kũu wĩkaga atĩa? Ĩrĩ bundi wa rangi. Rĩu we nĩ gũkĩgama nayo ta Njorua ya Kothi? Akaga nginya ngomethe na nda. Wewe bro. Wewe Njorua. Atĩ? Rĩrĩ mwakĩte ndũnyũ ndarĩ okuo ndamuonaga mũno. Ũhakaga rangi? Ni mũno. Rĩu ndũkĩambe ũheane namba yaku nĩgetha andũ makũhũrĩre mũndũ wĩna mĩena ĩyo na nĩarenda bundi wa rangi. Akĩrĩ guo ndĩmahere rĩera-inĩ. Nĩ ya wĩra. Ni 0731 0731 459 830 0731 459 830. Ĩyo nĩ ya wĩra. Nĩ ya wĩra. Rĩu ũkwenda tũgũtũnora hamwe na ũrĩkũ wĩ ta Njorua? Rĩu nguga atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩtũhatĩrĩirie mũno. Ngai rĩu Njorua ciothe anga nacio nĩ hatĩrĩrĩku. Rĩu na mawĩra namo nĩ magu tondũ nacio itogĩrĩ tũheaga mawĩra rĩ. Cirarĩ no bearing iraiga gũtirĩ kĩndũ. Itongo nacio ciraiga cikinyĩte na rimu. Ni weka quotation ũkerwo nĩ ngũkwarĩria. Ngai irakwĩra nĩ ngũkwarĩria. Ni rĩngĩ ũgaikara. No ningĩ Ngai akĩrĩ mwega tũrakĩona gĩa kũrĩa. Ngai nĩ mwega. Ma. Tũtirararĩra. Ngai no arĩ gĩtĩ-inĩ. Rĩu we ũkwĩra mũthikĩrĩria atĩa? Twĩyũmie mũndũ harĩa arĩ. Mũndũ etĩkie Ngai tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Akĩrĩ guo. Twĩyũmie biũ. Twĩyũmie. Mũndũ no gũtwĩrĩra ciĩranĩro citarakĩhinga. Ũngĩrĩra mwana ũmũthĩ ndathire kũmũrehere ningĩ mwĩra rũciũ rũkamũrehere mũgate. Rũciũ rũu rũngĩko. Anga maithikiri nĩ gũkũgũrĩra. Andũ rũragũra mandathi. Nona. Tũrore na kũrĩ Njorua ya Kothi. Ndakena mũno nĩ kũnjoera thimũ. Thank you mũno baba, tũtingĩaga gũkũgũera thimũ tondũ we nĩwe Njorua ya Kothi. Ndageithia andũ othe aparenio haha itũhetwo aparenio. Thank you. Asante. Bless you, asante. Njorua ya Kothi. Hello. Hi. Oyo haha. Ucio Njorua. Hi. Hi. Hi Njorua. You. Ngai ndirakũhũrĩra ndĩ Saudi. Atĩ wĩ Saudi? Wow. Ndĩtagwo Shiko Claire. Ngai, Shiko wĩ Saudi mami woi mwana witũ kũu mũhiana atĩa woi Ngai. Ndahũra ndaigua kũrĩra. Tiga kũrĩra mami ona ni ndaigua kũrĩra kĩa biũ ma serious. Ithe tũrĩega mũno. Nĩ mwĩyũmĩtie? Biũ. Actually no kũgeria ngũgeragia nyone kana nĩ kũingĩra. Nĩ ingĩraga rĩu tũgetanĩrĩra warie na ni ngari. Rĩu kũu wĩkaga atĩa kairĩtu? Ndutaga wĩra wa nyũmba. Woi mami, na rĩu nĩ mũrarĩhwo wega kũu? Gũtikoragwo gwĩ kwega tũngĩona handũ tũngĩũka Kenya tũrute no tũkene. Mũrenda gũcoka na gũkũ Ngai na ithuĩ tũrenda gũka na kũu? Rĩngĩ nĩ gũkoragwo kũritũ rĩu ũrona nginya mĩrĩre ũkona thaa ingĩ kaba kwanyu. Rĩu tũngĩona handũ hega no gũka na tũrute wĩra na kũu ũguo tondũ ningĩona mĩaka nĩ ĩrathiĩ ta rĩu nĩ ndĩkairĩtu nona gũkinya handũ manjikuga ndĩ that. Na sikũhingĩrwo gũkũ. Tondũ rĩu kũndũ ũngĩciara. No mĩrĩu nĩ kũhingĩrwo rĩu nona ndĩ na mĩaka 27 rĩu na njigua gũkiuga wagĩire gaku na 24. Ndagĩire na 24 sweet ndũkamake ta njĩra atĩrĩrĩ mami atĩ ũgarĩtwo nĩkĩ? Nĩ rĩrĩkũ nĩgetha tũgũboro nginya Facebook? Shiko Claire na by the way ndĩ mũini wa gospel. Shiko Claire baby girl mũna nĩ ũinaga nyĩmbo nĩ tũgũcirora YouTube ta njĩra atĩrĩrĩ mami kũu Saudi. Rĩu mũndũ abatara nginya nĩ maũndũ ma Ngai rĩu mwĩkaga atĩa rĩu kũu Ngai tondũ auga nginya cia twana sweet na nĩguo mathimũ egũkũrĩa mbia na no wega. Gweterera Ngai. Mwetereire Ngai? Gweterera kũinũka gwitũ. No nĩ mũheagwo rũtha ta rĩu wĩrĩga gũkũ rĩ mami?
January nĩ njega. Well done, well done. No gũkarĩ ndĩreciria gũka December na ndirendaga gũcoka tondũ nona rĩu ndirakwĩra mĩaka no ĩrathonga ingĩona handũ ingĩruta wĩra tondũ mbeca iria ngũka nacio citingĩhota kũiga wĩra. No nĩ ũigangĩte mbia. Okay, ndĩna gatĩri. Wĩna gatĩri. Amen. No na ndũgũkiuma itheri. No rĩu gũkũ no ũgĩbangĩte boy kana ũgoka kathemba me gũkũ wĩbangĩte atĩa ciko gaitũ? Nĩtũgoka gwetha. Ithuothe twĩ ndũnyũ ndũkamake nĩtũkuona. Tanyendera mawĩra kwa ndama njũke ndute wĩra. Ũka we nĩtũgakũhe ciko kĩrĩa woka goka Kameme we nĩngakwandĩkithia. Tũgakorwo tũhingũrĩte nduka ĩngĩ. Ciko kĩrĩa from Saudi. We ona agatuo manager. Thank you ma. No rute wĩra na kĩo kũu. Rĩu kũu rugaga kĩ? Gũkũ mathĩna nĩ maingĩ tondũ tũgũraga irio cia nja tũtirugaga. Mũtiheagwo irio nĩ andũ acio? Matiruga gũkũ kũrĩa niĩ ngoragwo matirugaga. Tũgũraga irio cia nja. Rĩu na maita maingĩ nĩ burger. Gũtirĩ yani nginya greens. Ni greens ndĩcioragĩra gwitũ. Jesus Christ. Na kwĩna ciana cigana kũu rĩ? Ciana 3. Nĩ njega. Na rĩu nĩ waragia kĩ Saudi? Ta tũgeithie na gĩ Saudi. Salam alaikum. Alaikum salam. Kif har inti? Muhana atĩa? Tuhana atĩa nĩ kuga atĩa? Kif har inti? Oi mama. Kwanyu nĩ kũ ciko gaitũ? Naikuru kũ? Kikopi. No rutĩte kũ wĩra mĩaka igana? Ndokĩte gatene no rĩu nona njũkaga rĩngĩ makanjĩra nyinũke ngaikara mĩeri mĩingĩ so ngakora ndirahota gũsave wega. Ndũkamake switi wĩyũmĩrĩrie. He andũ maraiga mamake biki boko amwe nĩ marauga kwĩ greens no we kũrĩa we ũrauga inyuĩ nĩ kũonda. Ithe nĩ kũonda. Okay, andũ matihananaga na nĩ moĩ ũguo arĩa me Saudi no mandetere mauge ũguo andũ matihananaga. We wĩ Saudi kũhe hasa? Saudi ha? Riyadh. Wĩ Riyadh. Well done. Thank you so much. Kai acio nĩ atongu ĩ mũtirugaga rĩu we wĩra waku nĩ ũrĩkũ kũhura nyũmba? Kũhura nyũmba. Kũhũra ngobathi. Gũthambia nja na dirisha ũguo. No matige gũtecaga ũguo tũiguaga i? Niĩ hakwa ndingĩmacambia. Niĩ no harĩa rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ njuka nyambe ndute wĩra na kũu Kenya at least onokorwo mĩaka igana ũna. Na ta rĩu kũ mũcara waku? Ngiona ũtheremu njikare gwitũ. Mũcara waku in Kenya shillings onakorwo ndũkuga exact nĩ range ya kuma mbeca cigana? Kuma 29-30. 30,000 a month. Wĩ gũkũ no kĩkĩringwo mbaũ 25 nĩ sawa na wĩ gũkũ. Niĩ ona tiga 25. Unaona 20? Ona 20 ni sawa na nifanye kazi ona marigu atĩrĩrĩ. Haitiretereire. Girl. Thank you so much. Matumwendete Saudi. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũtwendete. Na rĩmwe mũrumanaga. Kaĩ mũgũrũkaga? Niĩ ona nĩngũkũrumĩte bunda nyenye. Ngai. Ũcoke ũnjĩre mango promise wĩra kũgũrũkaga nĩkĩ kĩmũgiaga nĩ stress? No vile nĩkĩ ni ndigũkũrumĩte nĩgũkũmena nĩ ngwendete. Ũkũnjĩtĩte bunda ndamũrehe mwĩ guest na nona thimũ yaku nĩ ingĩra nawe ũrahũra na raini ĩrĩkũ ĩyo wĩna mbia ũguo we? Ndekĩra credit yaku-inĩ ĩtagwo Nuru Talk. Nuru nĩ marauga? Ĩretwo Nuru Talk. Ũkũnjĩtĩte bunda? Nĩ tondũ rĩu ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ bunda ng'eng'e rĩu ũyũ manĩkĩ na nĩguo twetereire njũ. Nĩgathira. Wapi kelele ya Saudi? Well done. Hello. Hello, Kameme. Hi. Werwo atĩa? Na rĩe gũkũ kwanza makareka na nja mahũre makĩre nuru icio cirekĩrwo na apu icio. Wĩkũ switi njorua ya Kothi? Mũthoni kũgũrũkaga. Ngai.
Weko Njorua gaisa. Njorua etheka. Hello. Twako igwa. Aterere. No tutinde twetereire tuone mugeni mucoke. No ni wageni. We nĩwe mũgeni. Ai nĩ Ngai. Wakiuga ndakĩgũrũka ndekate kaĩ mwendaga atĩ andũ aya. Ona ta mũrera wa Karinda. Raini no ĩyo. Ona ithuĩ tũhiana acio. No raini no ĩyo. Wewe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Njeri. Njeri witũ wĩkaga atĩa Thĩka Njorua itũ? Njeri wanyu endagia matunda. Wendageria kũma switi. O gũkũ Thĩka ũguo murao. Kwĩũrũria ũguo ũkendia. Ũguo gũgatuka. Gũgatuka rĩu ũrendia marĩkũ na marĩkũ Njorua itũ. Ici matunda tũrendia maya ma apple. Mathoni melon. Yes. Macungwa. Tuindo ta tu uguo mso. Na riu Njeri we urenda gwitikia ati we nduri Njorua ya Kothi wetereire ungi uriku kai inyuĩ mwitikitie andu no makorwo me Njorua gugukira. Niĩ ndĩkĩrĩ Njorua nĩ ndetikira. Ona ukiri gwa Kameme, what do you mean? Niĩ makĩte guo nĩ ingĩraga. Ĩkĩingĩraga no kanjĩra ati nĩ ndekagia. Nĩ mũgũrũka nĩ mũgũrũka ata thikũ ici wiki ĩno yothe. Tũtinyuĩte ndawa. Ndawa mũtinaretie mũmeragia kĩroko kana nĩ thaa mũgaica mũinũka. No na wathikĩrĩria na nĩo Njorua we nĩ ũraigua ta ona maranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndawa ngatũtindio kana nĩ cindano ũrĩa twathecirwo mũramĩtaga Astrodo. AstraZeneca. Wĩciria nĩyo twathecirwo tũgĩthecwo overdose. Atĩrĩrĩ Njeri. Mwatũkĩrie kĩnjeri wa matunda na rĩrĩa ngoka Thĩka mogoka harĩa ngakorwo. Rĩu magoka nĩ mco. Nĩ tũgũbanga Thĩka tũtiĩrĩga. Niĩ ndithaga Kameme-inĩ ũrĩa andũ mona atangĩtheka makarigwo kamũtumia ũrĩa agũrũkire. Aca ndũrĩ mũgũrũku meraga you are very normal. Nĩ kũigua ũrĩa mũnjakaga. Thank you so much. Rĩu Thĩka mwatũkĩria kũu nĩ kwa mũhecimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Arĩci. Gũkũ nĩ kwa Mama Simba. Mama Simba aramũtwara atĩa? Mama Simba nĩ aratũtwara wega. Arogeria kwaga kũmũtwara wega tũngĩtwarana nake hapa kwa hapa ta Karinda. Bamba tu bamba kama Karinda. Ndarĩ na choice. Ndarĩ na choice nĩ amũtware wega. Nĩ atũtwarĩte wega especially ta ithuĩ twĩna twana special. Mwĩna twana special. Aramwĩkĩra atĩa? Aratũrora wega kabasarĩ nĩ atũheaga wega. Nice. Mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega. Nĩ atũheaga kabasarĩ wega. Ndatũtwarĩte ũru. Nĩ aratũrora wega biũ. Angorwo nĩ karaini ndatwarithagia thiarĩkĩtie na ithuĩ. Mũtire mũkaheo ga special kĩrĩa treatment. Thank you. Rĩu ona ndĩrenda atĩrĩrĩ mco. Mũthuri waku nĩ ũmũgeithirie Njorua ya Kothi nĩgetha tũmenye kĩhiko. We mũthuri ndigũkiuga nĩ akinyirwo ta arĩa moigaga arĩ ũguo no arorwo na no araheana mbegũ. Njorua ya Kothi reke ngunde maĩ. Nĩ mathaa marĩa tũrehaga ngima ya Spencer. Ũrabatara ngundo. Njeri. Atĩ no areka atĩa? No araheana mbegũ. Akũthĩka. Areke kũhuhĩra biringi. Araheana mwena ũrĩkũ? Araingĩria ngũrũ mwena ũrĩkũ? Kaĩ wagũrũka. Oya ciaku ndawa nyua thaa cigana Njorua itũ? Nĩ ngũmeretie. Ũguo wĩ sawa. Raini ĩkiria. Ta njĩra atĩrĩrĩ switi. Atigire we wĩna tũigana switi ũkĩũmĩrĩria Njorua. Nĩ ta kamwe. Kau ũrauga nĩ mũhetwo bursary special. That's very good. Kairĩtu kana kamwana? Nĩ kagal. Nĩ kagal. Thĩna wako nĩ ũrĩkũ ũcio special? Reke njuge ndinjuga kena thĩna tondũ nĩ gũkĩrĩ makoo me wasi. Venye tu hawezi soma kama watoto wengine. Ako slow, inaitangwa ina slow, anakacha pole pole. One hau niho tuli. Ako na miaka ngapi? Ako 17. Au akifika 22 anafunguka kufunguka, worry not. Anaendanga tu hivyo pole pole. Thank you. Na no age kunyita githomo tha ici. Anyite muvira, anyite go swim, anyite go tengera, anyite kuhura piano.
ona ina koina taru marahotanite mararemerwo arathiete kinya national. You see what I'm telling you? Yeah. Koguo cio tislo cio ni mwana no mwagakorwo riu ri agatoro na gapesi gaka gaitå. Ona ni nyenda gutoro na gapesi kamwaki kanini. Nito wana inara inayo. Riu muthe ona oguo akiumbura. Muthuri akiona oguo agikiuga maya ti makwao. Matå. Magego. Manage ta mauti makwao. Akiumira Ngai. Akihana oguo. No arakiruta wira ithe ndiakwira wira uria arutaga. O no wa gucihurunja. Wira no ucio. Koguo ni ahurunja ngete ni uraigua ii? Koguo ni uraigua kwina tuo tuingi? Nä tå neanange. No we ndå agä bangire ona we ndå ngä kä aga kababa o handå we. Kababa ga å kä aga nä kä ka wä ndingä rwara kanca nä kanca kana nä fibroid. Enda kå njå ria kawä na ngoma. Ndirä na ngoma kwenda gå kå ria. Kababa rä u nako karetwo atä a? Kababa tigana nako. O nä gaitå ithuothe? Nä gaitå nawe. Wapi nduru wawa? Hai Ngai. Tå coke tå rore nako. tå gå ikara bå rå ri å yå. Kai, iyo nä thika. Wä ikarä te hoguo tå kä rä a story. Wä ikarä te hoguo. Niä njikarä te oguo na ndirä nguo tondå njiguire ciringi ndarigwo nä nako ndaima babu. Ndarigwo heka kwahea. Andå ngä njarä ria å tarä nguo tiga wana ä kä ra kamithi ä kä ra mithi nä inyuä njarua rä u niä ngiuma onira indamba kuma ingĩhota kwaria na thimũ ĩno niĩ for now. ä kä ra gakuo karä a kangä mbaci karä a kanini kä rathire harä ndä nako kau må ndå naikaraga atarä nä gwakanaga gathara mwaki nä å ndå wa kibuniko ya cari. Rä u må thamire rä u nyamå icio ya gathemba kå u rä Kai ndä mweaga kä ndaiguä ta brada basi ndawa nyamå ici cia kä rä a padi cio ya gathemba ona ndawä kå hå thä ra nä tana betagwo mbera sanitary ona icio rä rä u ngä tå twarä ra twana tå u tå tikoragwo kå raihu tå rä hau thä ka hau må nyå tareke ngå ria nä å ä ngå ra wa thä ka ndimå ä ndå ä ngå ra wa thä ka rä u å ä å rä u thä ka å iguaga tå gä ithagia tondå nä we ingä korwo na namba Rĩndia Mwangi nĩ ũmũĩ. Rĩndia Mwangi nĩ ũmũĩ. Kama ndimũĩ. Ngai. Nĩ ũĩ mũkawa wĩtagwo Cascade? Nĩ kũu nĩkuo ndĩaga rĩrĩa ndĩ na indo. O rĩrĩa wendia matunda wendagia stoko ya mbia cigana? Nyendagia nana no ta 10 ũguo mzo. 10,000? 10,000 ĩkĩrĩ njega we kũgũrũkaga icio nĩ mbia theru. Nĩ theru tondũ tirakĩrarĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu Cascade wathi Cascade kũu Cascade rĩ? Uge mũthuri wĩra manager ere Mr. Njuguna nona Mr. Njuguna auge Njuguna wa Cascade ahũrĩre kana no ũngĩ kũu njũĩ hũragĩra thimũ maingĩ ũrecirĩria rĩu hau andũ manĩho ngũthiĩ Cascade wa Njuguna wa Cascade wĩra manager wa kũu ahũrĩre Cascade ahũrĩre Njuguna wa Cascade ngwĩkĩrĩra stoko ta rĩu ũmũthĩ nĩ uma stoko angĩkorwo thaa ici nĩ thaa 7 ũrauga ndũrĩ nguo Ngai ũigua atumia nĩ magũrũkire gũkĩgeria ũguo ndigũkĩendaga kuma hingũrĩrwo matunda matikĩrĩagwo riũa rĩtarĩte matikahohe na wendagĩria thĩka nĩ kũhũki nĩ kũrũria ũrũragia aca ti kũrũria o wĩ thoko-inĩ thoko magwĩtaga atĩa
Manjetaga nje. Nje. Nje ingituma reporter witu oke kana ndume ngora wa thika oke the nje thoko-ini. Nje wa thoko-ini ri. Ndare theka theinie. Eha. Ena gũkũ nja. Nja wa thoko. Koguo nĩ ũgũthiĩ hau Cascade. Nĩ ngũthiĩ hau Cascade. Wow. Ũgũteithia mũthikĩrĩri na kũmwĩra atĩ ũkĩhinga ũtarĩ nguo. Nĩngũteithia mũthikĩrĩria ngamera matige kuga nĩ magũthirwo nĩ irori. Maigaga marĩ okuo makĩũrũra. Na mũndũ wĩna takana ta kau gakwa kanyite wega no korwo nĩko gakamũteithia rũciũ. Ĩni. Kana ta kau gaku nĩko gagatũteithia rũciũ. Ĩni. Watwĩra ũratũthikĩrĩria wĩha Njorua itũ ya Kothi ũkiumĩra mĩtambo-inĩ. Njorua yanyu ya Kothi Thika. Moraketha wega. Tha mũthoni gĩkombe. Rĩu ndikũreketie mũconi mahaha nyamũ ici cia gathemba. Nyamũ icio no ũgangũneanĩre nĩkĩo ndĩrenda Cascade wathiĩ hau Njũgũ na hũrĩra rĩ. Mũngĩbangana na mũtumia ũcio Mama Simba ndionage na makoro. Mama Simba. No mũharũrũke hau mũnyũ. Mũnyũ. Tondũ mbere thirikari nĩ ĩragĩtũneana nyamũ icio no rĩu tũtirakĩona. Nĩ ĩraregire kũheanaga padi. Rĩu nyamũ icio rĩu tũrerwo tũcoke mũhuko. Na nĩ maũndũ mau ti metagwo nĩ nja kana nĩ ndũ. Nĩ nja ya tũirĩtu tũtũ. Arabu. Nĩ wamenya rĩu mbeca icio nĩcio tũragũrĩrwo nacio ranji kũrĩa rũgongo. Nako na kũrĩa kwa nyamũ ici ciretwo itaramenya kathubu wa marenge na nakũ. Imagine thirikari ĩrengete nginya padi cia ciana special. Marengete nginya padi. Marengete nginya ciana special padi. Tama kamaru tũrerwo tũgũra tũtiramenyerete kũgũra. Nĩngũkũheanĩra wauga hũrĩrwo nĩ Njũgũ na wa Cascade. Hau Cascade. Nĩngũbangana nĩngũnyitia Alice nĩgetha he cotton cigana ũna. Nĩ tũnjĩte tũcitware no kũharũrũka hau matatũ nĩ igana rĩa 20. Cukuru Cukuru ũcio wĩtagwo atĩa? Cukuru ũcio tũrathiĩ. Kũu tũrathiĩ. Gathukuru kau tũrageta Maria Magdalene gaka ũrĩa Thika. Maria Magdalene Special School. Kũrĩa Mũgũga. Mũgũga. Tũtware nyamũ icio. Ciĩtagwo padi sanitary towels. Ona icio ũragathĩrĩria. Atĩrĩrĩ mami. Switi. Switi mandũgĩkĩre nguo rĩu umĩre Ngai ta atumia arĩa angĩ. Rĩu reke njĩkĩre rĩu ona thiĩte hau Cascade. Thiĩ Cascade uge hũrĩrwo nĩ Njũgũ na wa Cascade. Nĩ hathiĩte mũndũ wakwa. Ona hũrĩra ngũnyita na twarie nawe na thimũ yakwa. One ta geithia gathemba na geithia Stacy. Twageithĩka mũno nje. Nĩ wakenia mũno. Nĩ ndamũkenia ii. Mũno. Ngai aratũre Ngai. Nĩ wakenia ũrĩa ũragweta ciugo igĩrĩ. Nĩ maica mendaga kũrekererio ũguo. Ũkagwa na gĩtĩ. Na wona cia JD ũkagũtha ĩmwe mũtũrĩre ũgetwara. Nĩ ũgũkunda nje Ngai. Nĩ ũkundaga kidogo ii. We gũkĩrĩhaga cibira na igua nĩ tũrakĩheo tũnini rĩu tũngĩũkahanga kahekere ũndũ ũngĩ na ũkahũna. Hatirĩ bata wa kuoya mũkanda wĩite. Na kababa. Kababa gagagũtwara mũgithi. Ona ndio. Na gatirakwĩra muongerere. Rĩu no nginya tũgĩbange. Niĩ no nyende tũtindanie niĩ. Ũrabanga kuongerera rĩ? Ũrabanga kuongerera rĩ? Reke rĩu tuone riũa rĩrĩ rĩgwakana nginya rĩtwarũga 2027 rĩ. Tuona karinda mama kana gegũgĩcoka mũcorĩ. Tuone kana nĩ tũkuongerera ciana. Gũkorwo rĩrĩ wĩ harĩa naguo saa nĩ ĩgũire anga mĩtambo nĩ ĩthire nakũ. Na nĩ ũthire hau gũciara.
Tiriri. Na riu kababa gatigokorwo kahitukangie tumiaka kena igana tumiaka. Kababa? Kababa no kamundu uguo kayang tigakoro. Kena igana? Riu nie hakwa ndarete riu kiria. We urorete 40. Uramenya? Ni ndagitara na mwana. Ni marika ma Jackie. Ni marika mau ni ramona. Nako kababa. Gatikire hau uguo ni undu wa kai. Agatirengete mwaki. Toka hurutera. Waro ndukahore. Ona ndio. Bata ni maandiko. Iritira mwaki waro. Ndukahore Ngai mani nyari. Thank you Njorua ya Kothi. Inyuĩ mũtinacuhia show yanyu ona nĩyo yarĩa gũkĩra iria ingĩ ciothe mwetagĩrĩra. Tiga itherũ. Ma nĩ inyuĩ mwĩ top. Nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Rũciũ nĩ Friday ũgakĩhutia mũgima. Ũhutagio ũrĩkũ? Ũcio gathagĩrĩria. Tamera matue brother ambassador. Wa JD. Turawe Ngai tawe ikira tukuothi hau ha cascade. Ni handorete. God bless you. Thank you. Love you sweetie. Bye. Bye mama. Nice journey too. Nenda wapi? Germany. Guten Tag. Ngima iragucanjamũra ta ũrĩa nje arĩte nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Aumĩte bafu atarĩ ona kĩ. Aigua biringi acomoka bafu. Tondũ kũmenya biringi ĩragamba kwĩ gwĩciragia ĩragamba nyũmba. Mũthoni kaĩ mũgũrũku. Ũngĩnduta atĩa bafu? Ũcoke uge ti Njorua ya Kothi. Ĩyo nĩ Njorua ya Kothi. Tũngĩrĩ na ĩratũmbũa haha ĩgĩtwĩra ũrĩa ĩ ndongu. Tũrenda ũyũ ũtarĩ nguo ithuĩ. Tũrenda ũyũ wa matunda. Ngai. Ngima nĩ ya Spencer mũndũ wa Ngai. Wenda gũcanjamũka gĩthemba kĩu kĩa nje ũkarĩa ngima njega, ngima ya mũtu wa Spencer. I give up. Na wewe wendagia nduka ũstoko ngima kana ũstoko mũtu wa ngima wa Spencer. Ndũkendagie hatirĩ. Make sure umestock Spencer Premium. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno wacokanĩrĩria family yothe. Ngia nĩyo. Ũrĩa ũroka we ũkĩona ngia ta ĩyo ya Njorua ya Kothi. Ngia nĩyo. Ndũgacuhie gũkũ. Tinda mũkĩgũthithania hau na andũ makũmũrehera raiki ithatũ raivu mũrĩana. Gũkũ ũguo mĩtainĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio ti ingĩ nĩ ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ Njorua twĩtumaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene tũkĩraga tene nĩguo twoke rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtiriri ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya *485# kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke. Ndĩreciria ndathi Germany ũcio nĩ abati gũka kũnjikarĩra. Ũcio atarakĩmaka. Nĩonete kĩrĩndĩ igũtũ tũcio kuma rĩrĩa ndanjire gũcanjamũka. Ndĩrona Njorua ya Kothi part 2 loading. Arauga ciugo igĩrĩ akang'aũka. Na no igua ũrĩa ikarire. Akĩrĩ gũikũrũka hathĩkana nĩ 120. Ũramũria ũrarĩa story wĩha. Eha. Ndĩkĩrĩ nyũmba na ndirĩkua. Ndũkahĩthũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili.
Download app ya Stahili oreu. Weke shopping. Ushoke uscan code iria erethithine ya ETR. Redeem cashback coupons na hau besa sigire M-Pesa ine yaku. Zawadika pap na Stahili. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Tani tunywe soda wa Fanta na ihenya tushokererie kuri Dr. Wajiko aka Njorua. Wow, special edition. Yes. Njorua ya Kothi special edition. This 1.0 ino reto 1.0 ne abereta gemi 1.0 1.0 irasha mama shuma yebe. It's amazing. Fanta nyotoka na kunywa soda mwega muno wa Fanta Coke Crest. Yes, kihitahitano giko kirathie na mbere wana wanywa Coke Crest Fanta kana onywe Schweppes wana wahingura gikuniko kana nyota hau pere-ini ni ukuona kodi umitume kuri 40111 40111 hota kutana na ginyagia 1M. Ino nithi NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watu aitua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megotrithania nawe ginyagia utaukwo career iria ukwenda. September intake nirathie na mbere kothi-ini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Turakurehera Smart Weekly. Wa withdraw besha kuma kwa agent ugashokeria transaction fee ya 100%. Wareha kuhitukira paybill ugashokeria transaction fee ya 100%. Watuma besha kuma fegi sidieto wallet ni yaku ugashokeria transaction fee ya 100%. Kuwa Smart bundle ni kuiganete. Browse ona kana uchat na ni ugushokeria transaction fee ya 100% ni Airtel Money. Smarter Bundle imetosha wegera 7GB o kiumia ndagika igana rimwe cia kwaria guthie network ciothe na free Airtel to Airtel calls. Ucokerio transaction fee 100% thini wa Airtel Money ta Airtime o kireha o shiringi $300. Smarter Bundles imetosha kuhura, browse, chat on Airtel Money hihinya *544# wegera network ine irera kurona ihenya muno. Airtel bado tuna grow. Terms and conditions apply. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Nĩ thaa mũgwanja. Mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Njorua kwa wote 1.0 edition. Twambĩrĩria na kũgũrũ kwega.
wakikope tutawaroga. Wewe nguo tunaweka Starsoft. Ukicheka hivyo una sweat zikioshwa, tunaweka pale kwa Starsoft water lily fabric softener. Maudo magoka me motarariko very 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 nice. Turarogeitha tushokererie. Ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Goko ni kurakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ hoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megiĩ wethi wa mawĩra. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Only in Kameme you can have international Njorua cia Kothi. Tutuma ginyana wa Saudi. Imagine international. Only in Kameme. Yes, and rehearsed. I tell you. Raw. Yes. I tell you. Yeah, unplanned. Yeah. You can call it. Yes, international. Limited. Ayaneo kehonia ya Comstone e-Teams solution. Ni unavatara machini ya e-Teams. Torina Comstore VSCU, Android POS, na Comstore Smart VSCU ya computer. Iria utavataraga kuchejia POS kana accounting system yaku. Nini o ateno ikuweke na shiena jirajero ya e-Teams. Turakohe 1 year warranty na tuwakuvudithia kuhuthira. Twina touch monitors, money counters ya gotara na kumureka notifake, rolls ya receipt printers, laptops and computers. Tusherere mobile dollar tige thumo na ikuru Thika na head office in Nairobi Moi Avenue, Trust Force Building, ground floor, akuwe MKU Towers. Thimone 0111 053 100. Tuko na nikiwethi kiro. Mathaa ukimenyithio ni Starsoft water lily fabric softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft water lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft water lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft water lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft water lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũka mũingĩ. Ngiuma njari uria mundu rumeumaga njari ona ndire kindu nyuma nakyo ndagwatia tawa. Kugwatia tawa niguo njiguire twana twari. Wale honorable members walichaguliwa na watu. Chapter 6 of the constitution inasema wawe na discipline. Ipanuliwe tupate nafasi ya kazi, tupate investment hapa. Sasa tumeona Kenya mzima sasa viongozi wameanza sasa kupangwa pale State House. Na tunasimama kidete tudai haki zetu. Huko State House sio Intercontinental Hotel watu wanaenda kukura na kuchukua pesa. Oma, weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Githagathago kwehereria mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching gũkĩgĩa kũmwe kũratinangio na njĩra ya ngungo na arĩmi a Murang'a kwenda thirikari gũcaria thoko ya nja bũrũri ya macani. Kuma Gatitũ nginya Ngoriba nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika Township kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme. Njĩragwo Njogu wa Shira. Githagathago nĩ gĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching mwena wa Rwai gũkũ Nairobi thutha tũrĩa nĩme kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio wa Embakasi Ranching na kwambĩrĩria kũũtinangia kũmwe makĩendagia ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratarĩria.
mahali tunaelekea mahali ya watu kupigana. Ni mengi machafu yametendeka Chereni. Tunajua uporaji wa mashamba ya Embakasi Ranching. Ni amwe aende siasa mugunda-inĩ wa Embakasi Ranching ũrĩa itũũra-inĩ rĩa Rwaigo kũ Nairobi, arĩa maratarĩria kĩagago kĩrĩa makoretwo nakĩo thutha wa ikundi cia andũ arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ mbarĩ ya tũrĩa nĩme gũkorwo makĩhithũkĩra mũgũnda wao na kwambĩrĩria kũũtinangia makĩendagia. Wameanza kuingilia shamba za wenyewe, wametusumbua mpaka tunashindwa tufanye nini. Tumeenda polisi, wametusaidia na wawachi wanaenda kunyaganya watu mashamba zao, na hii shamba ilipeanwa miaka na miaka ni mheshimiwa Muhuri Muchiri. Nĩ gĩthagathago gĩkoretwo gĩcũngĩrĩirie amwe a ene mũgũnda ũcio gũkorwo matũngĩtio nguraro njũru cia mwĩrĩ nĩ mĩkoreo. Nilikuwa nikitembea pande wa huko chini, pande ya Ruai, nikienda kuangalia shamba langu. Nilikuwa natembea na pikipiki yangu ilipoharibika. Nikasimama kando, nikapigia mtu mwingine akuja niundie pikipiki. After dakika kadhaa nikaona magari zimekuja, magari 3 kuua, wakaanza kunishambulia na vijiko. Kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa rĩu gĩtigĩte na mũgũnda ũyũ magĩikara mũtũrĩre ũtariĩ ta wa thia. OCPD wa gĩcigo kĩa Rwai Martin Wekesa augĩte atĩ nĩ mambĩrĩirie gwethana na ngĩni ĩyo ya mĩkora, akĩongerera atĩ othe arĩa makoretwo maingĩrĩire mũgũnda ũcio gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩka kwĩrica marũrũ ma watho. Kuna faili kadhaa ambazo zimefunguliwa na DCIO kuambatana na hiyo mashamba na zimepelekwa kwa ODPP atupatie consent ili tuanze kukamata watu kupeleka kotini. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Oriri arĩmi a macani matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi ma bonathi mweri-inĩ ũkĩte. Arĩmi kuma kaunti ya Murang'a marathingata thirikari kũnyitanĩra na rũhonge rwa KTDA kũmethera thoko nyandandũku na nja wa bũrũri kũrĩa marendagia macani, ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Mweri ũkĩte arĩmi matanyihĩire 700,000 gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩa mendagia macani mao kũgerera matinga ma macani matanyihĩire 70 marĩa me rungu rwa kambuni ya KTDA nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi ma bonathi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Chake Kĩrũndĩ akiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩrutĩire harĩ kũgacĩrithia thoko cia kĩmabũrũri kũrĩa macani mendagio. Gwetha thoko nja cia macani nĩ tũrutĩte wĩra mũnene, tondũ rĩu makĩria ta Orthodox agũri nĩ mokĩte na namba nene, rĩu na macani tũtirahota gũthĩa kũringana na market ĩrĩa igana. Koguo nĩ tuthiĩte na mbere gwetha kũndũ kũngĩ kweru. No na gũkĩrĩ ũguo, ngarama ya gũkua hamwe na gũthĩa macani gatagatĩ ka ngarama ingĩ ikoretwo irĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia marĩhi ma bonathi ĩrĩa arĩmi mekwamũkĩra mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Thirikari ĩna wĩra mũnene mũno yagĩrĩirwo kũruta na nĩ ĩrageria mũno thirikari ĩno njerũ, tondũ kũrĩa twendagia macani nĩ gũkoragwo na magoti mekagĩrwo makagiria twendie cai witũ kũu raithi nĩ thirikari cia kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũcio nĩ wa thirikari kuona atĩ tariffs iria ciĩkĩrĩtwo mwena ũcio na duty nĩ cianyihanyihio, na rĩu nĩ rĩ ihoya inene ingĩũria thirikari kinderie na ihũthĩre thĩinĩ wa Ministry ya Foreign Affairs nĩgetha wĩra ũcio ũhotekeke thirikari gwa thirikari. Ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra, arĩmi aingĩ maugĩte atĩ makamũkĩra marĩhi ma bonathi mahũndũkĩte na mabengi na sacco-inĩ gũkomba mbeca ingĩ gĩta ũrĩa gũkoretwo ũrĩ mũtugo. Arĩmi matũraga mekĩrĩte ngoni ya ndarũku, haha ndirĩ mũrĩmi na mbeca, arĩmi mena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twahotaga gũthomithia ciana na tũtiakombaga marũni ta rĩu, nĩ tondũ rĩu nĩ tũthĩnĩkĩte mũno, rĩu tũiyũire na makombo ta nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngarĩha mbeca icio. Atumia nĩ morire nĩ gũkomba rũni, tũtitũragia atumia nĩ rũni tũkĩhotaga kũrĩhwo na rĩu bengi tũkĩrĩo naruo nĩ kũrĩhwo mbeca njũ. Nacio mbeca nini iria arĩmi mekwamũkĩra mathingatĩtwo atĩ matuĩke a kũira mata wega. Nĩ kwenda kuuga na kũhoya arĩmi mwĩmenyerete irĩ tũtũroka na ngũĩte huana thua tũroha mũcibuga gatagatĩ tũkĩohia mbeca icio citũ, hamenyererwo mũno tũtikae gũte mĩciĩ nĩ ũndũ wa tũrendi tũu tũroka nĩ ũndũ wa kiugo bonus. Agĩtua cai to matitũtuithagia mũtikamahe mweke, wona mũndũ ũroka gũkwĩra switi ũmenye nĩ switi ya mũhuko waku ti ya gũkwenda, nawe mũthuri wakĩnyita tũbeca tũu ndĩ ũmwe, tondũ nĩ wĩtũrĩ andũ a gũthiĩ kwarĩria harĩa mĩhehu-inĩ, ndũgakĩinĩkĩrĩre tuothe tondũ kũu no waga kũnyitĩkĩra gũkũ agũgĩkĩra gatawa harĩa nĩ ũgacũnga kabeca karĩa uma nako gakamũrĩkwo. Athomithia ciana matikae gwĩkua mũrimũ ũyũ na nĩ wakĩingĩhire na mũrimũ ti ũcũrũ. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ nĩ atetete kũrũmĩrĩra kĩrĩa arauga nĩ gũtirikwo gwa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge wa mũrani-inĩ wa atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ta ũrĩa Richard Mugwara atarĩria. Ona thengia wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkorwo na namba nene ya aikia makura, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Mary Maingĩ augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtigĩtwo na thutha wa mũrani-inĩ wa atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ akĩringithania na icigo cia Gĩcũgũ, Ndia o ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. The reason why we must fight niketha tukorwo na andu mandikitwe kuma Mwea, andu ta PS, na no nginya twire mundu uria gutwika president, na ndĩreciria President William ni akuthii na mbere miaka 10, tukorwo na condition yati appointment iria guka ya PS kana ya CS na macio ikauma Mwea ikauma ruguru ikauma Ndia na Gĩcũgũ, tondu guku nikuo kura ciri, no guti mundu wandikagwa, guti mundu abiagwa appointment. Augite kwaga kwa murwa kwa ekari ma Mwea ituruani nene cia thirikari ni kuninge gucungiriria gwikururia gwa tabarĩra cia ũkũria Mwea. Taru ngirora appointment ciothe ma PS ma CS ma chairman ma barabara na nikioro na kundu takagio kuria kirwara mi mwena ũmwe mwena wa Mwea ugatigwa tondu ni mumena chairman wa ndwe wa barabara Mwea tutire kindu, no nginya twicirie muno turi andu ma Mwea to support MP witu na mwera president this time around appointment no nginya yume Mwea. Mũmbunge Mary Maingĩ ni akiuritie ekari ma Mwea kurimira wiguano na ningi maragie na kayo kamwe kuona ũrũmwe nĩ ubunguro ya ũkũria. Gĩũka ndĩrakoririo gũtena appointment nginya ndagĩkeno gũtena appointment, ũkonaga andũ arĩa marũgũrũ maroka rĩu gũtũvinyĩrĩria Mwea ati appointment no nginya mabange ciumĩte na kũu kwao, rĩu no nginya na ithuĩ tũcanũke tũvingũre maitho na tũvingũre matũ na ithuĩ Mwea twendane. Arĩtie wenda kũrugũria waki wa barabara ya Soweto Mbũĩ Njerũ mwena wa Thiba. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na mũthia mũgomo-inĩ wa arutani ya university ama university bũrũri-inĩ tũtirihe na kayũ ka arutani Egerton University mwena wa Njorua ta ũrĩa Wanjeri wa Kariuki aratũtirihĩra. Benjamin Ruto mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti wĩra university-inĩ ũyũ wa Egerton augĩte thirikari nĩ yagĩte gũkinyanĩria ngirimiti ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie o kũigamĩro ya ũthĩ. Ya kwanza tunataka CBA arrears yetu 2017-2021. Ya pili kuna 2021-2025 which is 2.73 billion shillings. Tuliahidiwa ilipo in 3 phases. They paid 1.5 billion, imebaki zile zingine hadi saizi hatuna pesa yoyote. Ya tatu hawajaanzisha mazungumzo ya CBA yetu 2025-2029. Grace Wanjiru mwandĩki mũkaru wa Wasu akiuga maigĩte mĩro ya ũthĩ nĩgetha mbeca ciao cimakinyĩre. Nĩ twa launch mũgomo ũyũ na twaiga rĩu gũtirĩ wĩra ũkũrutwo thĩinĩ wa university ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkaneana mbeca iria cicitũ, na twathwo nĩ anene aitũ arĩa me Nairobi tũcoke wĩra nĩ tũgacoka tondũ nĩ twĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩna mbeca na tondu mbeca citũ nĩ cia budgeteirwo no mũhaka tũneo mbeca citũ. Rĩu arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩthingata thirikari kũrĩha arimũ nĩguo mathomo macokererie mwena ũyũ. Thirikari ĩna mbeca ici irathi kiuganga empowerment fund matuĩke mahengere ma lecturers gũkũ nĩgetha matũthomithie. Thirikari nĩ irekererie mbeca, irekererie lecturers mbeca nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũthoma. Nĩ tondũ ngũria thirikari atĩrĩrĩ, lecturers ona magoma rĩ ithuĩ twagũthoma rĩ rũciũ rwa bũrũri rwĩkũ? Kuma thukuru-inĩ wa Egerton gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa mũgwanja, mohoro mangĩ ngũkũnengereria ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Cira. Wewe nĩ ndaku. Good afternoon. Good afternoon. Nikiona kĩnjĩtĩkia ũguo Dr. Wanjiku. Rĩu nĩkuo ndĩrona mĩtari ũigĩrĩire igũrũ. Rĩguo Orona ta wĩ macinarĩ. Ona ta ndĩkwarũnja. Aca nĩ kũnogorwo nĩ Dr. Wanjiku. Na tondũ ndirĩ ndĩrahota gũkĩra rĩ. Na makĩria ngo ũcio warigĩrĩria. Ũcio nĩ mũ. Ũcio nĩ Njorua ya Kothi. Ethagia matunda Thĩka. Na ndarĩ rweha. Na ndaramaka. Ndarĩ rweha. Rĩu atumia nĩkĩo tũtarakua. Gũikara ũguo. Oh yes. Ũiganĩire na harĩ ũrĩ ndagĩka ĩyo. Can you imagine?
Na rĩu ona kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ. Yes. Aranjĩra niĩ ndĩ na kana special. Yeah. A 17-year-old. Na tũtiraheo aracĩta nyamũ icio ngamwĩra ciĩtagwo sanitary towels. Na ndaramaka aratheka akarĩkia. Koguo Dr. Wanjiku nĩ atũtwarĩte wega. Nĩ Njorua ya Kothi. Yes. 1.0 turamĩta 1.0 special edition. That was very good. Imebamba kubamba. Ũkũnjĩra atĩa mũndũ wakwa? That was ingenious. Ingenious, I tell you, right? Yes. Oh, glory be to God. Yes. Andũ aya nĩ andũ a bata. Na no ndĩrakĩigua na ingĩ nĩ ũraumagara. Nĩ ndĩraumagara next week ndĩrakena mũndũ anjũria na Njorua itiranjũria ici nacio no kũnjĩra atĩ ndĩ na ngoma. Nĩ ndĩraumagara on Wednesday, most probably Wednesday or Thursday night. Okay. Yeah. Rĩu rĩ. Nitawasumbua. Kamurera Njorua ya Kothi day live on Airborne. Yes. You know? Airborne. Rĩu ndirĩ na kĩndũ ngũkũnjĩra ũgĩthiĩ. Ukwenda ukandwara airport kana ukwenda gatia niĩ ngũkũhe kiugo cingĩgũteithia wakinya na kũu. Cia kũndeithia ndathiĩ Berlin. Wĩna Berlin Germany. Na no gũcokerera ingĩ ũrabundithĩtio haha nĩ Evangelist wa Ngũnjiri. Araigĩte arakwĩrire atĩrĩrĩ ũngĩenda gũkĩra mũndũ I love you. I love you. I love my fans in Berlin, definitely. Germany, Europe. Wĩ kũu ũkamera Gamera atia? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Yes. Botige. Yandikwa I-E-C-H. Ich Leibe ne babe. L-I-E-B-E. Leibe. Ich Leibe dich. Yes. Dich. Ich liebe dich, my fans in Germany. I am coming home to Europe. I tell you. Nandika misbehave. You can take that to the bank. You got to work. Reke tuge hau nĩ tũgweterera. Ũthingĩthie na visa yaku. No heirwo ya mwana no ngiugire ndire ndarathi nĩ ũyũ. Niĩ njũke ndĩ eyewitness. Eyewitness mathi atakuwa. Ũnĩ agakorwo agĩthiĩ ngemi karatina. Ashati tunawacha huku na Karinda. Hena ngemi karatina. Each labor ditch. Yes. I will do so. Na hiyo ingine ukienda kumera Ngai akũrathime. Ngai amarathime. Oi nĩ kumĩra ngemi honestly ngamera atia. God second dish. God second dish. God second dish. God kiu gĩothe ndĩrete yana God second dish. God second dish. Kiu gĩothe ndĩrete yana kĩo. Nĩ kĩa wangũtirio. Ndathomithirio nĩ evangelist. God second dish. God second dish. Yes. God second dish. Na ndera kumera I love you. Berlin, thank you. Gamera H Lebedich. Hey, H Lebedich. Very well. Aya marandĩka atĩrĩrĩ njeherie maniũrũ kwĩgaya haha Njorua ya ĩhũrwo. God second dish. Atweherie kĩ? Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo Kenya yothe handũ ya arũma kũrĩ na makĩria ma M-Pesa agents 340 arĩa marĩ hakuhĩ nawe na meharĩirie gũgũtungata ũndũ ũrĩa tũmĩte motungata ma gũtũmana kũruta mbeca mahũthĩ na njĩra nene o harĩa hothe ũrĩ na mũteithia o hau hakuhĩ nawe. Safaricom popote ulipo. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Oh yes, aka Baby Top nĩ moiga atĩ Njogua thengie maniũrũ kwĩgaya. Aimĩra tarithathi. Ũrauga Njogu mũtigĩkĩra nake lifti. Maniũrũ kwĩgaya. Arĩa me maniũrũ mũtigĩkĩra nao lift. Na ũkũninĩra rĩera. No makĩmũruma ũguo nĩkĩ honestly. No, he should sue them for defamation. A clip.
ya evidence. Ate manioro kwega. Tare ngimero toni ndikwenda gwitwo manioro kwega ya. Mathane ma Njorua. Mutu wa ngima nĩ mutu wa Spencer. Funda. Nona mũkũnjĩtĩte funda na nĩguo Njorua yanyu ĩrarĩa. Ĩrarĩa nginya gũkĩra itonga iria ciũkaga haha imwe cigethũnũra. Mũkaga atĩ nĩ irethũnũra. Mũtirĩ mwĩki wega. Ngima nĩ ya Spencer. Ngima nĩ ya Spencer. Mũhororete hau mũciĩ mũkĩrega kima mũyũnĩrĩirie Kameme. Mũthikĩrĩrie Njorua ya Kothi. Mũkĩrĩ ũguo mũgatigĩrĩra nĩ mũrarĩa ngima ya mũtu wa Spencer. Spencer Premium. Nĩ mũtu mwega ũtigagĩrĩra atĩ ngima nĩ na cama mũno, nĩ raithi mũno kũruga na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Spencer Premium. Gũmahũragĩra njogu magobi. Akĩina. Na matirĩ mona maniũrũ make. Kameme Classifieds. Containers athondeki itangiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itangiria taburikanite bururi mugima ta itangi namba imwe. Itangiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknoloji ya kiriu gutigirira itangiria kuria Kentank no rikare makiri ma miaka 30. Ugura itangiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhi nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke. Ohoro makiria hura 0730832000. Kameme Classified. Soil Merchants, kabuni ya mwanya hari wedio wa migunda mari na special offer ya broti ciri mwena wa Nyahururu hari township gwa Kung'u. Ni kundu guthaka muno kwina mai, thitima, mathukuru na mathibitari. Broti ici ni cia muigana wa 8 acre na title deed cie tayari. Thogora ni kuma ciringi 250 na kwina marihi mao kahora. Ohoro makiria hura thimo 0793 111 222 kana utume kigo plot kuri 21595. Nyingi no ucira ofisi ciao Krishna Center 5th floor suite G18 Westlands Nairobi. Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kima bururi, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Kameme kayuka muige, Kameme kayuka muige. Stop. Andũ a ngafu nĩ mokĩrire marumanaga no thimo cia itingĩra tige wemwe anja wa Qatar arĩa mararumana. Star Soft ĩraiga atĩa? Ĩrauga njogu ahũrage nguo ciake na Star Soft watarire public soft. I think that is body shaming. Ĩtagwo body Stacy ĩtagwo atĩa? Body housing. Body shaming. Inyoro no body. Star Soft maraiga atĩa? Ona mũndũ rathiĩ gym athondeke iniũrũ. Wow. Star Soft maratuĩra. Star Soft maraiga atĩa? Tukahũra nguo na Star Soft Water Lily Fabric Softener ũgatararĩka wega mũthenya mũgima. Mirongo peke yake. Njogu nginya rĩrĩa ũkĩhũra nginya rĩu tũkuo twaku tũkarindwo yani tũgĩthiĩ gũkamũra mũgakamũra na Star Soft Water Lily Fabric Softener. Wewe ũmũthĩ nĩ ũkũganwo atũmandĩre maithori. We muthuri kuma rĩrĩa ngũhetũkire harĩa karĩma-inĩ ndũrĩ ũrakinya nduthi nĩ gũtwarithia ũratwarithia kana nĩ gũtindĩka meri. Niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nduthi yaku na yakwa nĩ ũndũ ũmwe na ũrahetwo ta ndĩrathiĩ na magũrũ. Niĩ ngũraga nduthi no cihanane muthuri no ũiro gũtirĩ hĩndĩ ũkahanana hau ha ũiro hau nĩho ũragwo ithabu meni. We ũguo nĩguo ndĩrona.
wona Share advance niyo meni tugathiora uguo tuthiete meni haha wewe mundu wa power Share advance ni wiro wa nduthi wihotaneire uria ugiragiriria orondo mu na guthambia engine ya nduthi yaku ugakenera nduthi iri na hinya thafari ni ciaku ciothe. Right, thank you so much. Wewe huo wako na sauti mzito Dukahetho kuone mweke wa kwigwatira kiheo giaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o riu. Weke shopping. Ucoke uscan code iria irerethitine ya ETR. Redeem cashback coupons na o hau besa cingire M-Pesa-ini yaku. Zawadika pap na Stahili. Vatican Homes ni maragwitira project ya prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie broti cia 8 acre na quarter acre na half an acre oginyagia acre imwe. Mugundo uyu uri Baruku barabara nene ya Nakuru Nairobi highway hakuhi na Kingdom City kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Right, thank you so much. I'm getting back to our own Njorua ya watu wote 1.0 edition, the 18th of September 2025. Thaa mugwanja na ndagĩka 26 tukanyihana tugateka muno niwe muthikiriria witu gututhikiriria. We love you so much. Rega fanta kinywe na ihenya tucokererie kuri thimo 0702 966 122 0702 966 122 0702 966 126. Tunaenda tukiendaga, tunaenda tukipanda and hey, you guys are amazing. Fanta, Coke, Crest, Sprite, Stony, Novida, Chips. Thini wa gikundiko ni ukuona kodi umetume kuri 40111 40111 wota kuhotanira mita ngima na iheo ingi nyingi. Well done. Reciria ndi the last group. Uhoro waku mama Kevin. Ndiragura layer mash niguo ngugu ciakwa cirekie matumbĩ maingĩ. Matumbĩ maingĩ make. Matu mahatha twakwa, nyumba yakwa na makwendia. Matumbĩ ni mateithagĩrĩria gũkũra kwa meciria ona mwĩrĩ. Na njugaga matumbĩ ti mega na ciana nini. Ucio ni muhuhu. Itumbĩ ona rimwe tu o muthenya. Ndirĩ ũguni mũno. Ndambĩrĩirie kũmahe matumbĩ hamwe na irio iria ingĩ. Marĩ na mĩeri 6. Ndĩmarugagĩra rimwe kũmatherũkĩria, kũmakarangira na nyanya ona rimwe harĩ stew. Matumbĩ ni ma bata ona harĩ atumia arĩa mohete nda na arĩa marongithia. Wow, ndiroĩ ũguo othe. Nĩguo. Heaga ciana ciaku matumbĩ ta 3 ũguo harĩ kiumia. Yai kufanya niwe na nguvu na pia mwerevu. Usisahau kutuwekea mayai sisi watoto. Huko gwatu pande niturahinyiriria kutigagiria ciana matumbĩ ma kuria. Hodi goko ingiro amwagi no ngimorerera na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageria ungi ureinaga ururu Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000.
Shera wafici cia dhahabu Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 30. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Well done. Thank you so much. Share data wega thaa mũgwanja na nuthu maya nĩ mathaa ma Njorua citũ. Cia Kothi, Njorua ya watu wote. Yes, everybody inclusive. 1.0 Njorua ya Kothi edition. Yes. The one and the first one ever and the most interesting. And very, very interesting. Hiyo ndio kistart. Hiyo ndio starter pack. Njorua. Wow, hello Kameme. Wow. Kai, deko Kameme. Veinika. Kayo sio soka. Njorua weko. Yamini yake. Hello baby top. Hi sweetie, kawe mwana ũrĩkũ? Hapa Ibrahim. Wĩtagwo atĩa Njorua itũ ya Kothi? Njĩtagwo Mary Njeri. Mary Njoru. Mary Njeri. Njeri. Aya kareta Njeri ũrĩa ũngĩ uma gũkũ. Mary Njeri wĩ pipeline. Ndĩ ha pipeline. Wĩkaga atĩa Njorua itũ ya Kothi Mary witũ? Nĩma no kwĩrerera twana. Ngũraga thimũ ngona ndĩraingĩra. Ĩrakĩrĩra tũkĩrĩ haha Mary witũ. Nĩkĩo rĩu ndauga ndikũnoga hũre. Tondũ ndĩmũgeragia mũthenya ndĩingĩraga. Nĩũĩ we wĩ Njorua ya Kothi, wĩra waku rĩu we waku nĩ kũrera twana. Nĩma nĩ kũrera twana tũtũ twakwa ĩ. Mwĩtagwo housewives. Housewife. Good wife. Arĩa metagĩrĩra. Good wife. Arĩa metagĩrĩra hwaĩ-inĩ na ciaga gũkinya rĩ. Magakĩiganĩra. Mwĩtagĩrĩra dadi, rĩu dadi wanyu etagwo atĩa? Dadi wakwa etagwo Justus. Justus. Na ndikwanĩrĩra mũno matikaigwo nĩ wa kanesa. Arwo mũno. Na ndirenda. Nĩ andũ haha maige tũtigwethera kanesa. Niĩ tamaga ndĩ mũthikĩrĩria wanyu o mai. Niĩ nyamba thaa ici ndĩna kaniuboni kena mĩeri 3. Justus ekaga atĩa? Justus nĩ ndereba. Akorwo wĩra reke ambe arutange ũcio. Ndarĩ thaa ici aretha wĩra baby top. Arabutwo kana nĩkĩ? Aca wĩra harĩa arutaga nĩ ũrehete kũmenya. Ona no ĩtũcũthĩrĩirie. Na kuma ndagĩa kana gakwa rĩ. Niĩ thiaga ngendia matumbĩ rũcinĩ. Maya ma kũtherũkio. Maya ma gũtherũkio. Ngoka ngamũthikĩrĩria thaa 4. Gatiga kana gakwa na sister yakwa. Nake agathiĩ kwendia matumbĩ o thaa 7. Gacoka niĩ kĩbindi kĩanyu gĩathira ngacoka hwaĩ-inĩ. Ũgacoka rĩu ũgokoyana na ngoni. Ngoyana rĩu na ngoni. No kĩanyu mũno nĩkĩo gĩtangĩhĩtũka. Thengiũ mũno sweetie maũi. Rĩu tũngĩigua kaũndũ ka ndere. Niĩ ndũkĩnjenda kwĩna mbeo yakwa ngĩigua ndereba handũ. No problem Mary Njeri witũ. No rĩu twana nĩ twega i? Twana nĩ twega. Nĩ twega piũ, kamwe kena mĩaka 3 gaka kangĩ kena mĩeri 3. We nĩ ũrabanga wega. We. Kaba gwĩbanga tene. Wĩbange ta rĩu. Thank you so much my dear.
Thengio muno ni gututua Njorua. Thengio we Njorua. Even the housewives are Njoruas. Onacio marendia matunda ni Njorua cia wira wao. Ithuĩ twĩ Njorua na tugakenera Ngai muno. Thank you. Na Kameme tũre na inyuĩ mũgĩtũre biũ. Amen. Aya. Wow, thank you so much. Yes. Hello. Nyihia. Oi. Nyihia radio. Nyihia. Muthoni. Mututhikagiririe mwaniriirie uguo. Hello. Hello. Njĩtagwo Mama Esther niĩ. Mama Esther. Mama Esther ũrathikĩrĩria wĩkũ wanĩrĩirie uguo Njorua ya Kothi Ngai. Kasarani handũ ndugaga. Ndũkĩanĩrĩirie kwanĩrĩria. Kaĩ twateire matũ kana nĩ ũrenda tu ũigue wega biũ? Nĩ andũ aya me haha nja maracina nyama marenda kũigua. Ngai mũracina nyama. Wow. Nyama tũhũtia. Rĩu Muthoni niĩ rĩ. Ndĩratũmanĩte wĩrwo ndĩrenda gũkũrehera kĩrĩa ndugaga kũu. Ũrugaga kĩ switi? Ndugaga nyama ya ngũrwe, ya mbũri, ya ng'ombe. Ĩno nĩ Njorua ya Kothi. Na ngacoka ngaruga chipo na mũkimo. Au, ĩno nĩ Kasarani? Kasarani mũkawa-inĩ waku kana hetagwo atĩa? Hetagwo ha progressive. Wĩ progressive? Ha mũkawa wĩtagwo atĩa? Hakwa hetagwo parent food. Parent mũciari? Irio cia mũciari. Niĩ ndĩ mũkũrakũrũ ndĩ na mĩaka 52. Timothy, parent food nĩ irio cia mũciari? Ndĩrenda gũkũrehera mũthenya ũmwe gapiraũ ngũpakĩire. Nĩ ũrugaga gatheri? Na kamũkimo. Kamũkimo sawa, kapiraũ nĩ Stacy. Stacy nĩwe wendete piraũ, niĩ kamũkimo. Na kanyama. Na kanyama. Na tũmatumbũ. Rĩu ona wauma Germany rĩ. Germany? Rĩ. Na horo ũcio nĩ tũtambirie. Na igua nawe wĩ kũu nĩ ũramenya nĩ ndĩrombũka. Ũkanjĩta. No nginya. Njoke ngũrehere na ndingĩaga ciugo ingĩũmĩrĩria andũ ndĩ na cai nĩ ngakorwo na cai. Amba ũtũhe kanini. Ndũgatũtige. Tũhe gatahe gacai switi. Parent food. Ndingĩmũhe kanini tondũ nĩ ka mũtũrĩre. No to warĩ na mĩikũrũko na mĩambato no rĩu nĩ wagĩrire. Tondũ thĩna warĩ kĩ my dear Njorua itũ ya Kothi? No tũmaũndũ tũtũ twa andũ aya. Mũthee kana? Atũteru. Aya. No rĩu nĩ gwagĩcokire gũkĩagĩra nĩ ngatambũrũkia ũhoro wega. Amba ũtige tũtirĩ na ihenya ka irio ciracura ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũrĩa my dear. Parents food harĩa progressive. Mũthuri nĩ gũtigana? Twĩ nake. Mũkarũa mũno kana gwatambũrũkĩire kũ? Nĩ tũkĩrera. Mũkagiana? Tũkĩrera nĩwe matiendaga majukumu mũno. Ndendaga? Ti towe. Nĩ othe. Arũme? Akinya nĩ kũrera rĩu au nĩ wakorwo na mahĩtanio. Manjagia kuga marenda gwetha mbeca ciĩna bata. Tũrĩkĩtie kũrera ona kĩhinga gĩkĩ yakwa nĩ kĩndũmagĩra o kanyamũ nĩ andũ meikarĩtie. Koguo ndendaga kũrera? Nĩ gũthiũrũrũkaga mũno na andũ aya kana? Kaũndũ ta kau. Ngagũtarĩria wega tondũ ndĩronire atĩrĩrĩ andũ mahũraga thimũ magakũhoya o gũkũhoya Muthoni njĩkĩra no hatirĩ ũcokagia ngatho. Itikwenda switi. Ũkarehe mataha. Mũrũme hau na gathemba wega, mũrũme mũigue wega hau ũcoke ngwĩrorere hau ũgĩtheka ũguo theka tondũ nĩ mũngenagia. Atĩ ũraiguire atĩ thimũ yahũrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tikwenda ma. No Muthoni ethera ngaũ wĩra niĩ ti wĩra ndĩrenda niĩ ti mbia ndĩrenda ndĩrenda gũka gũcokeria twana tũu twakwa ngatho. Thengio mũno tamaka tikwenda ma nĩ gwĩkora. Na ithuĩ Ngai ndanogaga na tũtiagaga kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ acio nĩ maheane biũ makũhara manjie gũtũhothithia atĩ gũhothithia gũkũ ithuĩ tũtingĩhothithia harĩa tũkaharĩra Ngai no gũtũnina. We ndũkahara. Ngai ndangĩtĩkĩra. Na we ũrĩa njigua thĩinĩ wakwa rĩ nĩ togatũtongoria handũ rĩu ndiũĩ nĩ andĩ wa Nyandarũa. Nĩ togatũtongoria handũ. Nĩngamũtongoria gũthiĩ matu-inĩ tondũ ngoro ndigwĩciria ndĩna njũru. Thengio mũno. Ndũkariganĩrwo woe kanamba kau nĩgetha ngarehe irio icio. Ũrehe mataha.
Eni. Thank you so much. No kegeithie baba riu ni atigire mururoi. Sawa. Muthuri mukuru riu. Haya. No mama sebe. No dawa. We ni wangenia. Ngeithia gathemba Ndageithika muno. Ngira cai wake ndi uthikagiriria o muthenya njikirite haha andu othe makiigua. Orauga cai na no amenya ni arathitirwo. Ndiraiguira na tuthikati Takamake. Maitho maciora matigiragia ng'ombe inyue mai. Ate watuthikati. Tiguo ndaigue egwitwo. No niĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ agĩtwo atĩrĩrĩ. Tarĩu Faith ngaigua gwitũ ngaigua agĩtwo maitũ wa kaunti. Nake ngaigua agĩtwo mũitũ wa kaunti. Pulo from the tops. Okay, geto hoera iwagathikati ri. Reka gitume uyu athie kamiti. Nĩ eke atĩrĩrĩ. Ahiũhe kana hore. Aikare mwena ũmwe. Harĩ andũ maroiga atĩ ũraria ta mama Karoka True. No ũrauga ũguo. Nĩ andũ marandĩka haha Facebook. Toko niwe. We niwe mami wa mama Katru. We niwe mama Karoka True. Eni. Na no amenyo ũrĩa nyendete rwĩmbo rwa Karoka True. Ainaga kĩrĩa mwendwa wakwa. Nĩ ũcithikagĩrĩria? Eni. Ta tũinĩre gĩbungo kĩu. Kĩu to nĩ kĩgwetagwo bangi ndikũina. Aca nĩ ngũkugĩra bangi. Haya. Kĩrĩa mwendwa wakwa heaga niĩ ndingĩmwĩra. Na kĩrĩa mwendwa mbembete ndirona niĩ ngiuga. Ngai. Ta ndogo ya njiko. Ũroga hau thiĩ na mbere. Njigaga niĩ ndĩna raha. Ndĩrekora nĩnjikute niĩ ndĩngĩmaramara. Aya uga twarĩ mathare. Kiye karo nĩ gatwaraga igũrũ mũno niĩ ndingĩhota. Nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaimwo nĩ cake. Thank you muno mami witũ. Mamenya mwario. Mamenya mwario nĩ mauga atĩ ũcio nĩ mami wa Karoka True. Kameme nĩ ka Ngai tũthikagĩrĩrio mũno. Niĩ nditindaga ngĩgana tondũ ona nyina Jesũ ndathiaga akiuga nĩwe nyina Jesũ Ona Roja ndoigaga nĩ niĩ njugaga. Ni njugaga nĩ nyina Esa kau kamũrũmĩrĩire ndienda maũndũ maingĩ. Rĩu mũthoni-rĩ. Na nĩguo atongoria gũkũ matwĩthũnũrĩire, we ndũrethũnũra? Aca niĩ ndiendaga ũguo, ona haha matiũĩ. Rĩu mamakĩte kũmaka menyitĩte tũnua. Ndimeraga niĩ. Rĩu mũthoni nĩ ngakũrehera kamũkimo. Thank you mũno mami. Na gatheri. Na ũgeithie Karoka True. Nĩ ngũkageithia. Na mũthuri ũrĩa wake ũhonokaga rĩmwe na rĩmwe no witũ nĩ mwega. Ũcio rĩu nĩ arahunjia thikũ ici. Mũgĩe na ihinda rĩega na nĩ ndĩmwendete. Ndĩmũthikagĩrĩria njĩkĩraga kĩrĩa andũ aya othe maracina haha nyama nĩ mathikagĩrĩria. Thank you parents food progressive. Asanti mami. Aya nĩ tũgũkĩonana. Ninyuĩ nĩ mũhangweta mũtũme na niĩ ndwarwo igoti-inĩ. Aca gũtirĩ mũndũ ũragũtwara igoti-inĩ nĩ tũgũcanga. Aya. Sawa mũthoni nĩ ũgũgĩbanga wauma Njeremani. Thank you mami. Aya waiga wĩ wa Nyandarua. Ndĩ wa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Mĩkaro. Nginya mũthuri waku mũrĩ a Nyandarua? Tũrĩ a Nyandarua angĩahũrire no njũre hau. Na nĩkĩ Karo ataugaga nĩ wa Nyandarua tũkĩganĩra Nyandarua? Ta makandaragia ndimenyaga nĩkĩ. Niĩ ndĩ wa Nyandarua gũciarĩrwo kũu na mũthuri gũciarĩrwo kũu na kũrererwo. Mwĩre tiga gwĩtua Bontao nĩ twamenya nĩ wa Nyandarua. Nĩ Nyandarua kũ? Ate? Nĩ wa Nyandarua kũ? Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ. Hau nĩho hetũkaga. Nĩ mũrĩ akwenya niĩ hetũkaga hau rĩu ngaingĩra. Ndũnyũ Njerũ tũriganĩtie na Gĩbĩbĩri. Na Methũ. Na Methũ. Na Badirisha. Na Badirisha.
no methori. Gacuĩrĩ kau gake niĩ ndirona gakĩmũthakarĩra. Koguo korwo no mũhote mũmwĩre akanyihanyihie hanini. Kwacaga gũkũ kanua-inĩ gatiroka wega. Afieke. Hanini tu. Thank you mũno mamu. Aya mũgĩa na ihinda rĩega na ndĩmwendete. Nĩ wekaga mũno kwanza nĩ gũtwĩra karoka turu nĩ wa Nyandarua na ndokaga mabata ma andũ a Nyandarua. Ngai nanya nĩ mũciairĩ. Ena kana Ngai. Nĩ mũciaire na mweri ũmwe. Ngararĩhithĩte. Weciri nĩ ũrĩa aratindĩkĩtwo ndararagia no rĩu nĩ ekumĩra. Niĩ ngamũrehera mũkima hau na ndĩmũihũrĩre mũkanyua cai mũkarĩanĩri cai na irio. Thank you mũno mami. Araciarire kahĩ kana kairĩtu? Ena kairĩtu na ka mbere nĩ kahĩ. Aya. Nĩahakanĩrio. Thank you mũno mamu. Twĩ hamwe mũno mũthonio nawe gakerere gũkorwo ge kairĩtu. Amen. Oh, from your mouth to God's ears. Woi ndigatore matũ. Thank you mũno. Mũrathime mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Ngenete ona ni ndũrangeragia na ndĩingĩraga. Thank you so much. Ndinona tarĩ kawaida. Thank you. Aya tũkĩrĩ hamwe mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you sweetie. Aya. Bye mama. Wow. Wow. Njorua. Yeah. Hello. Njorua. Yeah. Oi, wapi? Yeah. Yeah. Hello. Nora. Nĩndakwĩigua ithe kĩhanda gĩtĩ igũrũ. Haiba. Gĩtĩ igũrũ. Tathiĩ gĩtanda-inĩ bado tũtirakũigua wega. No acenjia gĩtĩ tathiĩ gĩtanda igũrũ. Bado tathiĩ kabati-inĩ. Uma nja. Bado tũtirakũigua uma nja. Nĩwe twetereire hamba mũtĩ igũrũ rĩu. Haro. Ngai. Haya, karoka turu wewe koguo wĩ wa gwitũ akorwo nĩ ũgũbangĩte kakara ya gender review nĩ twa review. Mama nĩ tũitwo boco. Ndũrathũkũma nayo. Gender review. Tũmĩharagania. Njorua. Nĩmũreka ũguo nĩkĩ? Njorua. Ai, Njorua nĩkĩ kaĩ wagĩa malaria? Ndũrĩ na kahoru ĩkũ Njorua? Nyakaga bandu betagwo Kampale kwa Martha Karua. Meni ndũkĩanĩrĩre ona akorwo wĩ kwa Martha Karua na kũu mũtiendaga wana. Rĩu ndĩna kaũru mbembe topu nĩyo arĩa ndĩrĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Haiya wĩ gĩtĩ-inĩ? Ndĩhota kuma. Oh, sweetie wĩtagwo atĩa ma Njorua itũ ya Kothi my love? Nĩtagwo mũrĩithi ndĩmwendete mũno Kameme ndarutanirie nayo tene. Oi mũrĩithi witũ atĩiga wĩ handũ hetagwo atĩa? Kampale. Kampale, nĩ ndahona Kampale kũrĩa kwa Martha Karua. Na next week nĩ birthday yake. Ndiũĩ kana nĩ manjĩkĩrĩte group kũrĩa tũgathiĩ gũkiugĩra ngemi cia birthday. Ndĩreciria nĩ ya Madi. Rĩu niĩ ndĩmwendete mũno ndĩmũigagĩrwo ndĩ aba gĩtĩ-inĩ tondũ ndakĩgĩire na mũtino. Nĩkĩ wekire my love? Ndagwire ngĩkũnwo nĩ rũbaũ Spaino. Ũkĩringwo nĩ rũbaũ Spaino? Yaya wagũire kũ warutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩmũthikagĩrĩria ndĩ aba gĩtĩ-inĩ. Warutaga kũ? Nĩ mũrĩmi. Nĩ magago. No ikire ndeti-inĩ kĩathira.
na nĩ ndũraga ngeragia namba icio ũmũthĩ rĩrĩa ingĩra nĩ ingĩra ũgũtwĩra atĩa njorua itũ ya Kothi no igua nawe ona korwo ndũrĩ wĩra ũrutaga nĩ wagĩire na mũtino ndũkamake we wĩ njorua itũ nĩ ndakena mũno ndikĩte njorua ũmũthĩ onani mũtumia ekũ mũtumia ndĩambĩte kũgĩa Ngai orĩrĩ twanjĩrĩria rũganoma Mũrĩithi nĩ twakwenda. We love you, Mũrĩithi. Hello. You. Hi, sweetie. Hi, sweetie. Ndĩrahũra ndĩ gũkũ Iraq. Nĩ ĩraiguĩka ĩyo, nĩ ĩraiguĩka tũgĩ. Oh, reka ngũmwĩre. Wow, Iraq wĩtagwo atĩa my dear? Njĩtagwo Waithĩra wa Woki. Waithĩra wa Woki wĩ Iraq. Wow. Yes. Hi, sweetie. Hi, too, mama. Hi, Waithĩra Woki. Rĩu Iraq mawathire rĩ majorua itũ Ngai. Wow. Kuma 2023 ngoragwo ndĩ Iraq. Ũkoragwo Iraq? Waithĩra witũ umĩte kũ? Mũrang'a gwitũ nĩ Mũrang'a no mami ndagĩikaraga kijiji gĩtagwo Sinai. Oho. Rĩu Waithĩra witũ rĩu kuma 2023 ũkoragwo Iraq. Kũu gũtirĩ na mbara ii? Ũguo nĩ twamenyerire mĩgathi rĩu tũciguaga tarĩ baruti. Iria tũhũraga Christmas. Rĩu twamenyerire rĩu inyuĩ mũkĩhũra Christmas gũkũ tũciguaga o mũthenya. Koguo muona tũkĩhũrwo na tia ngasi muonaga nĩ wana twĩnaguo nĩ ka dessert. Rĩu ĩkoragwo ĩkĩrĩa ĩcoca nĩ kidogo kidogo. My God, wĩ Iraq gataũni getagwo atĩa? Getagwo Saidia. Saidia. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ Waithĩra witũ rĩu kũu wĩkaga atĩa ma? Ndĩ wĩra wa nyũmba. Wow, good girl. Na rĩu kũu gĩtonga gĩaku kĩna family igana atĩa? Ũguo tũkoragwo nĩ mũthuri na mamu wao na ciana tũrĩ ana rĩu tũrĩ atano ndĩ hamwe nani. O mũthuri araikara na nyina? Aca ithuothe tũkoragwo gũkũ mũthuri ndagĩkoragwo wĩra. Rĩu nĩ mũtumia na ciana. Koguo kwĩna twana tũigana ũrarora? Aya nĩ andũ nĩ ciana nene rĩu tondũ ũyũ mũnini na mĩaka 8. Ũcio nĩ mũndũ mũgima nĩ marika ma Ndiriani wakwa. Na nĩ kũu gũtirĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mateso tũiguaga ii? Gũkũ ndĩ sawa nĩ gũkũ njĩra Ngai nĩ wega ndaiganĩrire tondũ ndikĩrĩ ndona thĩna ona ũmwe. Na wetheirwo nĩ bureau? Aca ndetheirwo no agent wa Nairobi. Nĩ agent wa Nairobi. Ũkĩrĩha mbeca cigana? Gũkũ twarĩhagwo cia medical 5,000. Hĩndĩ ĩyo namenya gũtiarĩ na maũndũ maingĩ titarĩu andũ nĩ mararĩha commission. Rĩu kũu ũrarĩhwo ta mbeca cigana cia Kenya ona korwo ndũkũgweta cio njorua itũ? Ũguo nĩ kuma 30 nginya 40 gũkũringana na ũrĩa ningĩ boss waku egũgũtreat. Wow. Koguo we kũu wĩ comfortable? Gũkũ niĩ ndĩ sawa. Nĩ ũratigire family na mũndũ waku kana kũu nĩ wonete kũu nĩ Arabu ii? Iraq nĩ mĩarabu? Arabu nĩ gũkũ Iraq nĩ Arabu no namenya rĩu gũkũ makoragwo matukanĩte othe nginya Christians rĩmwe tũthiaga nginya kanitha. Nice. Koguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra witũ rĩu kũu nĩ watigire ciana gũkũ kana? Ndatigĩire mami ciana. Na nĩ ũgĩikagia kĩndũ ndũkĩmũgeithie wũima? Niĩ nĩ ngũmũgeithia etagwo Judy Woki wa Irũngũ. Mũrang'a kũ? Na twana twakwa Ryan na Venaline. Ryan and Venaline. Me Mũrang'a kũ? No thaa ici me Nairobi Sinai. Me Nairobi Sinai? Nice. Either wa twana sweetie? Oi
Oi makende kenera tondu kone turi ndandi ngire guku nie ndenda guikara muno na twana twakwa no riu nona no nyandike mathomithie. Oi tondu nake baba ndarenda guthomithia ni aria twitaga deadbeat but alive. Ni aria twitaga deadbeat no riu ri tugukiuga atia na ni maisha. Mama. Nake Ngai agituhe hinya wa gwituma. Na gwituna kurera twana tutu. Eni. Wow, that is so good. Ni ndirakena uria nginya mutwendete. Ye ndimwe nie ona ndio njikaraga uguo ngaigua kwanja riria utokite ngoragwo ndina kimudi kingi kia kwa ngoma nginya wa iguru anjuragia kaindwarire. Wa iguru no? Ni madamu tutikemeta wa iguru na Waitito. Tumeta wa iguru na Waitito matikanyite story na ihenya. Ngai muthuri nwe Waitito. Waitito no ya njera. Muthuri nwe Waitito. Mutumia wa iguru. Ate wa iguru akoragia kayogeire manthire period. Anjuragia kari ki umuthi nginya nduratheka no amenya nie ndindandike neira kwa jange muthikiriria kiroko theka ndewi makarigwo kadina ngoma. No ndakena mangagiria ndiraina ni thimu yo kuingira ndindagigerie ka kuingira. Thank you muno. No kuirio riu ni ire koma ku Iraq. Oko kende kigenagia ni ati ni ndia kamande na mboco. No mutere mwingi. Ni uguraga mu kamande na mboco i? Oko ni cikoragwo kuo kamande, mboco, minji, ndengũ, rĩu icio nĩcio cingenagia. Nice. Na nĩ ndĩrarora mbeca ciaku ciretwo Iraq dinar. Ciretwo dinar? Dinar ĩmwe ndĩrona nĩ thendi 99 gũkũ. Economy kũu nĩ ta gũkũ Karibia. Nĩ ta ona kũu. Nĩ ta almost a shilling. Yeah. Thank you so much. No nä å kä heagwo off kå u nä wakä cemanirie na mä ke nyengä må thea korwo agä kire atä mũirĩtu twĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ gũkũ bado nĩ mũkenya no e gũkũ kwa tũtũ. ngũragia raini ya kababa kana nĩ wakĩonire kababa kangĩ gũkĩhetũkia. Niĩ tũbaba nĩ twanogirie mangaithie ndawa na watuonire. Twina wana. Yesu baba tigũkũhenia ma nĩ ũkũhũrwo character development nginya ona ũkona wĩna wana. Nĩ ũrĩa mũndũ ũcio akwĩkire tondũ nĩ kũhika wahikĩte? Ndahikĩte. Ngai. Rĩu yona kaba rĩu kwĩikaria ndĩethere ciakwa itekwĩra mũndũ he. Tikũmena tũmena kũheo nĩ harĩa wona tarona ta Ngai. Ni rĩu mũndũ ũcio agũkuaga wana yasa nĩ ndaregire. Koguo we nĩ wahikĩte? Wahikĩte mĩaka igana? Ndahikĩte mĩaka 7 ũguo. Ndahikĩte ndĩna Ngai 18 ona ndingĩririkana. Oh my. Kondo first born yaku ena mĩaka igana? Ena 12. Parakinyia 13 January. Nice. Yes. Hey, God bless you so much. Thank you, Mama. I love you so much. I love guys. you. Mũthiaga mbere gũtũhoera man. Nĩ tũmũhoyagĩra mũno na mũtikanyitwo nĩ rithathi icio ciĩmbũkaga kũu. Na ũroka rĩ Kenya rĩu? Tuge ndirĩ na ihenya tondũ gũtikaire wega. No amenya nini first born, I'm the breadwinner, so it is expensive. Aciari na ciana na brother cihe haritũ. Worry not. We ruta wĩra angĩkorwo megũkũ na nĩega we tiga gũtinda ũkĩmaka. No mũngĩonera brother yakwa wĩra atige gũgĩtinda akĩngia no ngene. Nake etũme nĩ mũndũrũme agetũma rĩu areterera we nawe ũtige kũmũbindi mũno tondũ rĩu ariugaga my sister rũraya nĩ atũmaga mbeca.
Asamania tumaga hawe tumania tumaga tondu akoragwo ndereba riu nona tondu gutikire na wira athia gwethera tuwira twaka akona kindu kinini ni atumaga onake rimwe ni anjira leo ndarua mandazi sijali no ringwa kiumari ona noni. Thank you so much. Tũngĩigua kaũndũ no tũgũ touch base. Oigate wĩtagwo Waithĩra woke. Yes. Thank you so much. Na gafu niu nĩ mũhonokete. Ndĩrerwo atĩ rĩu mũtirumanaga mũno mwagũrũka. Asa ntwahonokire imagine. Tũhonokete ona gũtirĩ ũngĩhonoka ta ithuĩ. Thank you mũno, nĩtũmwendete mũno. Na ithuĩ nĩtũmwendete. Much love from Kenya to Iraq. Thank you, much love. Bye-bye. Bye-bye. Oh, love you, mommy. Right, thank you. Love you too. Wow. Aww. Wewe. Si ni international sasa. 1.0. 1.0. International Njorua. Si Saudi, Iraq. Jeremani mumelala hapo badala mpige simu. Mbona mpigi ama wanakutaka live? Na mko na euros. Mobile spares. Ne dealers amide by all their mobile phone spares. LCD screens, touch screens, backlights, frames, netasis, charging plates, main flexes, fingerprints, phone cameras, phone batteries, power switches, na volume switches, piece earpiece, phone repair tools, equipment flashing tools na igenyige. Mena branches, Nairobi CBD, Sirikwa Business Center Junction ine ya Monyo Road na Accra Road, Nakuru City, Ruiru Town, Narumale na Ruhoge Rweru Githurai 45 chumba 2 opposite Penda Medical Center first floor. Nabashia Ushedhibone 0725 151 444. Dama Mobile Spares, your mobile phone spare supply. Right, Njorua ya Kothi 1.0, Njorua ya Kothi ya watu wote. Yes. 1.0 nituremeheanaga once a month. Once a month. Maybe the last Thursday Week of the month. Yes, the last. Together. Na tokaheanaga Dr. Wanjiko once a month. Yes. You're first week of every month. Maybe the first week tunafanya daktari, the last week tunafanya Njorua. It was just it was lit. Oka Jordan College of Technology Thika tondu ni yukitio guthomithia short professional courses. Goko ni guthomera kothi ta certified nurse assistant, CNA no your caregiver, computer packages, ICDL, graphics design, pastry and bakery, barista, mixology, mobile phone repair, driving, sign language, photography, Githogo, German on kind of French, videography, film production, video editing, nail technology, basic garment making na igenyigi. Intake ni radhi nabere. Oka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole dhimo o SMS kano WhatsApp kure 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Neza inyanya. Mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Well done, Njorua ya Kothi. It was just amazing. See you tomorrow. See you tomorrow. It's a Friday. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Ngiuma njari uria mundu rumeumaga njari ona ndiri kindu nyuma nakio ndagwatia tawa kugwatia tawa niguo njiguire twana twari. Wale honorable members walichaguliwa na watu. Chapter 6 of the constitution inasema wawe na discipline. Ipanuliwe tupate nafasi ya kazi, tupate investment hapa. Sasa tumeona Kenya mzima sasa viongozi wameanza sasa kupangwa pale State House. Na tunasimama kidete tudai haki zetu. Huko State House sio Intercontinental Hotel watu wanaenda kukura na kuchukua pesa. Oma, uigiririku no shaba. Ukireherwo nĩ Safaricom popote ulipo. Thirikari kuga ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũtambia wa maĩ gatagatĩ wa bũrũri na arĩmi a macani Mũrang'a kwenda gũcarĩrio thoko ya kĩmabũrũri. Nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Cira. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia tabarĩra cia maĩ icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩ ĩmwe ĩtanyĩtwo kũgunĩka muoroto mũnene harĩ kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũki wa Ng'ang'a aratarĩria. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, minista wa maĩ Eric Mugaha oigĩte tabarĩra ici nyingĩ ciacio ciahotomirio nĩ ũici wa cuma na mĩberethi ya maĩ. Akiuga thirikari nĩ ĩkũriũkia tabarĩra icio, akĩũria mũingĩ kũmenyerera na kũrangĩra tabarĩra icio nĩguo mahote kũgunĩka na maĩ macio. Lakini kwa sababu ya vandalism ambapo vitu vinaibiwa kidogo kidogo, reji na zile valves zinakuwa vandalized, tumetafuta namna ambapo njia moja wapo kusuluhisha hiyo shida, either turejea kutengeneza zile valves watu wapate maji. Number 2, tulete contractor kisha kwamba hizo repairs zimefanya. Tuombe sana watu wa Ugaya na tusikuwe na zile interruptions, kwa sababu ukikata pressure regulating valve msituni yale maji hayafiki kwa wakulima. Oroho akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩkũraga mĩberethi ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na gwĩkĩra mĩberethi ĩngĩ mĩerũ. Na ule mifereji iliwekwa ni asbestos cement inaitwa IC. Ile mifereji kuna yale madhara wanasema yanaweza kuwa ni mojawapo ya kuchangia yale magonjwa ambayo tuko nayo katika jamii zetu. Kwanza magonjwa ya saratani na mengineyo. Ile mifereji wakati huu ile kazi imeanza, ni kazi ya takriban 608 million. Tunatoa maji kwa intake msituni, tunafanya treatment plant ya zaidi ya milioni 10 lita kila siku. Hamwe na tabarĩra iria ikugunĩka na mũbango ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ tabarĩra ya maĩ ya Teto, Mathĩra na Chagachicha kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya. Already CS ni atumite contractor mutito maĩ rĩu twarĩ na inyuĩ nĩ mathondekwo tondũ president ada kuga maĩ macio mandũ aciga magĩitĩka magĩtũmĩra maĩ macio. Koguo ũmũthĩ tũkĩte kũrora maĩ macio ma Chagachicha na macio mangĩ project icio cia Nyeri ikororwo nĩ ũndũ wa andũ a Ũthaya na andũ a Nyeri yothe jumla matuĩke nĩ magĩa na maĩ ma kũrĩma. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũki wa Ng'ang'a. Orĩrĩ arĩmi a macani matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi ma bonathi mweri ũkĩte. Arĩmi kuma kaunti ya Mũrang'a marathingata thirikari kũnyitanĩra na rũhonge rwa KTDA kũmethera thoko nyandandũku nja wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Mweri ũkĩte arĩmi matanyihĩire 700 gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mendagia macani mao kũgerera matinga ma macani matanyihĩire 70 marĩa me rungu rwa kambuni ya KTDA nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi ma bonathi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Chake Kĩrũndĩ akiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩrutĩire harĩ kũgacĩrithia thoko cia kĩmabũrũri kũrĩa macani mendagio. Gwetha thoko nja cia macani nĩ tũrutĩte wĩra mũnene tondũ rĩu makĩria ta orthodox agũri nĩ mokĩte na namba nene, rĩu na macani tũtirahota gũthĩa kũringana na market ĩrĩa igana. Koguo nĩ tuthiĩte na mbere gwetha kũndũ kũngĩ kwerũ. No na gũkĩrĩ ũguo ngarama ya gũkua hamwe na gũthĩa macani gatagatĩ ka ngarama ingĩ ikoretwo irĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia marĩhi ma bonathi ĩrĩa arĩmi mekwamũkĩra mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Thirikari ĩna wĩra mũnene mũno yagĩrĩirwo kũruta na nĩ ĩrageria mũno thirikari ĩno njerũ tondũ kũrĩa twendagia macani nĩ gũkoragwo na magoti mekagĩrwo makagiria twendie cai witũ kũu raithi nĩ thirikari cia kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũcio nĩ wa thirikari kuona atĩ tariffs iria ciĩkĩrĩtwo mwena ũcio na duty nĩ cianyihanyihio, na rĩu nĩ rĩ ihoya inene ingĩũria thirikari kinderie na ihũthĩre thĩinĩ wa Ministry ya Foreign Affairs nĩgetha wĩra ũcio ũhotekeke thirikari gwa thirikari.
Undu uyu ungikinyanira arimi aingi maugite ati makamukira marĩhi ma bonathi mahundukite na mabengire na sako-ini gukomba mbeca ingĩ gita uria gukoretwo uri mutugo. Arĩmi matũraga mekĩrĩte ngoni ya ndarũku. Haha hatirĩ mũrĩmi na mbeca, arĩmi mena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twahotaga gũthomithia ciana na tũtiakombaga marũni ta rĩu. Nĩ tondũ rĩu nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Rĩu tũiyũire na makombo ta nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngarĩha mbeca icio. Atumia nĩ morire nĩ gũkomba rũni, tũtitũragia atumia. Nĩ rũni tũkĩhotaga kũrĩhwo na rĩu bengi tũkĩrĩo naruo. Nĩ kũrĩhwo mbeca njũru. Nacio mbeca nini iria arĩmi mekwamũkĩra mathingatetwo atĩ matuĩke a kũira mata wega. Nĩngwenda kuga na kũhoya arĩmi mwĩmenyerere tũirĩtu tũroka na ngũĩte huana thua tũroha mũcibi gatagatĩ tũkĩohia mbeca icio citũ. Amenyererwo mũno.